na ideni liroka na sisi tuko pamoja na sisi watu wa Laikipia maundu maitu tutikwaria haha tondu deputy president Ramia ni aroka kuria gwitu reke tukamwiria maundu maitu kuria no mari andu a Nyandarua mai kwira ri ndukimateithie tondu ni jirani wema. Asante sana na Mwathani akurathime. Thank you muno Governor witu wa Laikipia. Your Excellency otoguo uraigua ni ati ithue taikaria Nyandarua ni tugutamburite ni tuonete kio giaku na ni tukuithikiriirie na tukona ati ona Ngai ni etikirite utuike mutongoria wa itura riri na koguo turenda gukuhe that assurance we ni uturagia guku Nyandarua igai thayo tondu nikuo onawe associated na ni utwirite ati ni ugwaka mucii waku haria Shamata wa retirement. That means warora Kenya ngima no uthia handu othe ucagurite Nyandarua na nikio turenda kwi associate nawe na all your goodies, all your good times, all your whatever times tuiguko tu hamwe nawe noguo Governor oiga nie secretary wa Sereb magavana mau 11 na my chairman ni Governor Kahiga kuma Nyeri, Governor Irongo niwe whip. Oguo ni maundu tubangite na ni turahetukirie ira ni turarehe blueprint itu by November uria tugwika maendeleo thiini wa itura riri tukorwo na intertrade tukoragwo na flagship projects ire ithimire koragwo Nyeri ire Nyandarua na tukorwo tugitwarithia bururi witu wa Central na mbere na you are our advisor, you are our counsel and we are going to be with you. Your Excellency, negwenda gucokeria kanitha uyu wa Catholic ngatho ti haha ni tondu ithuĩ ta thirikari yakwa ya guku na thirikari ya nene kanitha uyu ni utunyitite itemi muno tondu riria mekuoya uhoro wa education mena institution nyingi muno guku thiini wa county ino iria maratwarithia na mbere makipromote githomo mena institution nyingi muno cia mathibitari taru thibitari igwetwo kwa Ngothi na ingi mena project icio twero cia ciana ici who are talented differently noguo ni kanitha wina meciria ma kunyitirira bururi na nikio ndenda ku associate nao ati we are going to work together, we are going to partner, we are going to support them rucine thaa thita na hwaini riria rothe megutubatara ni tukuma support na ngacokia ngatho Your Excellency tondu taru riria twakureheire report oke utuike mugeni witu muthenya wa umuthi ona oragia niri na ndio kawaida mundu agitirwo harambe na njige kuga anga ndikoneka no His Excellency ato twamwira agoka gutu support harambe no oririe ni ari mutongoria ucio ni atwendete kana twendete kwa hivyo Your Excellency karibu sana ndikwenda gucokera maundu maria mothe mario ni leaders acio angi no ni ngwenda kuga Your Excellency ni njoi ni twerirwo kilomita 450 ciarani itiri irakinyanira na no twende ura kuhetukira wabici yaku na mheshimiwa kiara we haha tuthie na mbere nigetha kiria twerirwo tugie nakio. Your Excellency, electricity connectivity thiini wa Nyandarua ni less than 60%. Na ni turamenya gwe kundu ikinyite 80 gwe kundu ikinyite 70 twaguthaitha reke ona andu aitu makorwo miotheri-ini tume nduma-ini to ni njui thirikari ino ni yakuga na gwika. Your Excellency, twathurwo uguo he kaundu twarikaniire na we mwina rais mukinjira tugerie kubanga uria barabara cia Nyandarua iguteithika twethe mbeca nini mutuongerere nini nigetha barabara ici to ni ciatigitwo na thutha muno na guku ni kuirio ciumaga. Your Excellency, mwaka uyu thirikari itu ya county twina MCA macio me hau turaigire milioni 200 cia guthondeka barabara cia guku
kaunti ya Nyandarua. Na tondu ni wa mwatwirite ati tungikaiga meri mugatuhe meri, no tugikuria Your Excellency mugiuke mutuongerere nigetha eronini ekirikio uguo tucoke barabara-ini tuthondekere andu itu nigetha makorwo mataina thi. Turacokia ngatho ni tondu wa coolers iria twerirwo na ni turamenya mweri ugoka gwikinya December ni tugukorwo na coolers cia iria 30 thiini wa Nyandarua. Ni tubangite kuria igutwarwo o wodi ni gukorwo na emwe, na wodi iria ikire na iria ringi iheo igiri. Na tugacokia ngatho tondu mwina president ni muratwashua ati ni mukugeria juu chini bei ya iria ndikanacoke thi wa 50 shillings, either 50 na guthie na iguru. Ringi gakiria hau ni kaba thirikari igure ni tuo ria mutu tondu ndaa ni marutaga wira munene muno gutuma ku produce kilo ya iria. Your Excellency, no tware nawe haria Lake Oroborosat tukimitwikania nawe yumite twina mubango wa conservation, na mweri 26 mweri wa 11 ni turi na Lake Oroborosat Marathon, na ni ndirerirwo ni andu a Nyandarua ngwarike ta mugeni ugoka nawe uthie kilomita 5 kana 10 irio kahota, na njire andu a Nyandarua othe tafadhali muthenya ucio wa mweri 26 November ona atumia aria akuru gwe kilomita 2 acio angi 5 10 ihenya ria inene rigakorwo ri 21 kilometers. Members of Parliament, mama county senator, tafadhali mkuje tutembee hiyo. Ndio tumalize. Ninaenda kumaliza magavana juzi, ukakaa chini na treasury na ukapanga vile ile pesa inakaaga huko kila wakati. Inakaa ikirudishwa. Itolewe ndio tumalize county headquarter ya Nyandarua nigetha andu a Nyandarua ona omeigue me thirikari-ini na nituretikia ni guguthii uguo. Affordable houses, Your Excellency, Nyandarua ni ithuĩ turari namba 4 thiini wa Kenya ku launch affordable houses, na turamucokeria ngatho. No he handu turakiri namba 1 to namba 1 na 2 na 3 mari ma gavana atumia, no namba 4 ari gavana Patricia uguo hari arume niwe na gavana namba 1 uguo tukiri mbere tugeria atumia riu gavana tukiri ndimwe uguo no nginya gakiheo gatio kagwa kana namba 1 hari arume atumia ni tumatigagira ringi matigakirehe thina. Nayo industrial park ni turaririsire contract ira uguo any time tuko tugita waziri na wabici yanyu tuke riu twike ground breaking nigetha andu agoku uhoro wa value addition ya iria ya waru ya njugu to niguo tweririe andu aya. Iyo niyo njira ria president hamwe na deputy president matwirire uhoro wa gwikira mbeca muhuko. Already 500 million ci muhuko handu cieterire kuruta wira ucio nigetha andu mekire mbeca muhuko. Na ithuĩ twina MCA yakwa murona haha turathire turauga tukuruta o wodi milioni 3 icio ni milioni 75 nigetha tumuhe AI mbegu cia AI cia ng'ombe quality nigetha tuthondeke ng'ombe cia guku, na tumuhe mbegu cia pyrethrum nigetha andu itu mekire mbeca muhuko. Your Excellency, na maundu mau ni megukorwo me mega. Ndakena speaker niuga bill ni kurikira rika na twarikia bill ya alcohol ni tugukimisign nigetha uhoro ucio githie wega. Gwenda nginyehia hau Your Excellency, na ndikiwe kana waziri ndiramuona haha gwiciria ni waziri ukogeithania salimiana. Our bishop and the clergy, the Deputy President of the Republic of Kenya, our leaders, and all people of Nyandarua, Mwathani agoshwo.
Your Excellency, this is my first appearance since I was appointed the Minister for Investment, Trade and Industry. I want to thank His Excellency and yourself for finding me fit and able to take that docket. I want to assure you that we want to make Kenya a preferred destination for investors, for manufacturers, and for traders. We shall do this with humility, dignity, hard work, and above all, the prayers of God's people and the will of God. Thank you very much. I will come back home to say more, but for now, I know time is not on your side. Mungu awabariki. Asante sana waziri. Ya mwisho kabisa, JM Hospital, Your Excellency, kulikuwa na mpango ya kujenga hospitali at 1.5 billion. Na serikali kuu ilikuwa itoe 500 million. Na sisi kama county tuchange 1 billion. Sisi tumeendelea kama county, sasa imesonga sana, inakaribia. Kwa hivyo tunaomba utaongea na waziri wa health ili hiyo 500 million itoke, ndio tumalize hospitali, tuifungue wakati huu wenu, ili tuone kwamba yale tuliambia wananchi wetu wamepokea. Kwa hayo mengi, mumefurahi sababu ya mgeni? Mumefurahi? Haya, tusimame sisi wote tukaribishe mgeni moja. Viti, baba wetu askofu, kanisa, waziri wetu wa uwekezaji, biashara na viwanda, Rebecca Meano, gavana wetu Kiarie Badilisha na gavana wetu Irongo wa Kahora, senator wetu Medho, mjumbe wa hapa bwana Kiaraho, women rep wetu Faith Walimu Getau, mheshimiwa speaker, members of the county assembly, wale viongozi wote tumekuja na hawa, na watu wetu wa Alkalau, watu wa Nyandarua, muriega tumukumie Yesu Kristo. Unenda wa Yesu roka, gaide mwega, na hinde ciothe. Ngeithia iciarira mwathani agocwo, mwathani agocwo ringi. Akristo aitu muri okuo, tutiagikira ni guka, tutigiukire, aithu twakimukora. Bishop thengio, na ni ndachunga muhera ni twacererwo, atongoria ni mandithikaga muno. Riria urajitire bishop njuka igongona riaku, marabangira hitukire kuru na kuu gwetagwo maingo kibibiri. Ati ngeithie ciana, ndakora ningi bangirwo maundu ta 10. Ndakiamba kuhingia twacererwo ni mitha. Koguo bishop witu tukariganwo ni gutuhoera. Na muthenya ungi tutigacererwo muthenya wa igongona turiukaga tutagucererwo, twage kubanga wira ungi tondu tungiendite gukorwo guku igongona ria mitha, tuhoe hamwe na nigetha tugie na ngwataniro ria yagirire. Nie ni ndakena muno ashirika itu wa Catholic twarigie na bishop na mafathers aitu reverend fathers na makijira njuke na atongoria tunyitanire wira uyu wa Ngai, tondu wira uyu ni wira nie na president wendete kuruta. Ithuĩ tuonire uthamaki kuhitukira mahoya, na thirikari ino itu inyitirirwo na mahoya, na guturio ni mahoya, na gutiri hindi tukaringa wira wa Ngai theru. Ni kuria gwitu nyumite kuria mwena wa Nyeri, ndire ndaigua mundu uthinite ni kuruta nyumba-ini ya Ngai. Ndiukaga guku Nyandarua kwi mundu wanathina ni kuheana nyumba-ini ya Ngai. Koguo reke ituke twake makanitha maitu nigetha twakire Ngai witu nyumba njega. Na muno muno uguo wikite bishop na fathers yaku ni mwiciritie wega muno. Tugie na kindu kingirehagira kanitha besha nigetha riria maundu marituhora marituhirire ya covid
ashirika makaga kindu mangiruta hindi ya kuhotha wira wa Ngai ndukanarugame. Koguo nie ningwenda kuga project hiyo ni ndamenyita mbaru na nitukunyitanira. Na koguo toka ni undu uhoro ucio na niguo uturehire tutire na maundu maingi tukire kuga reke tunyitanire na Kristiano, tunyitane na bishop witu, fathers yitu, ashirika itu, atimia itu ashwa, atuthuria CMA, tuke turute wira uyu haria Ngai agutuhotithia. Kungituika tutina kinya hara tukwendekanaga tutinoyete guka no tuguka tukuruta wira uyu ona warika twanjiririe ungi wira Ngai nduthiraga. Tikuga ati twarikia project ya wira Ngai no arugama. Tuguthio na mbere na gutaithania. Koguo itana uga maundu meri matatu maria ndorio ni atongoria no ngwenda kuoya mweke uyu tondu kuma mwatwika wega mugituhoera mugituhe kura ndiri ndona kanya ga gucokia ngatho na ibuku ritwiraga haria 10 mahonirio no mwekire ate ona ni ndoka gucokia ngatho andu akalau andu a Nyandarua andu a Laikipia andu a kuria Mucungui handu ha munene wakwa President William Ruto na nie mwene na timu itu ni mwatwikire wega na twari uhoro wa matutiari handu hega tadie madari handu haceke ithe mutiu ara ndari ni mwanjikire wega mwika president wega na tutikanoga ni gucokia ngatho. Koguo Kristiano andu a Karau andu a Nyandarua andu a Laikipia kuma ngoro yakwa thiini ya mukirai ngatho ciakwa. Mambo ya hapa Olkalau, mambo ya sewage ilikuwa imekwama kwa muda mrefu. Tumeisukuma sasa imefika 95%. Mheshimiwa Kiaraho umesema vizuri, tulikuwa na wewe kwa kamati ya barabara katika bunge. Na kuna wale waliwachwa nje kwa implementation ya hiyo project. Utakuja ndio tuketi chini na wale wenye hiyo project tufanye review of the design. Tuone zile adjustments zinaweza fanywa. Hiyo kazi ikamilike, Rais wetu William Ruto akuje atufungulie rasmi ndio hii munisipaa ya Olkalau ikae vile inatakikana. Ya pili pia kuna hizi barabara zetu hapa township, mimi najua vile ulipigana na macontractor 4.6 kilometers sinasonga. Kama kuna pahali imekwama ukuje ndio niweke jack nipige 4 wheel itembee haraka. Ndio pia zizo tukuje tuzindue siweze kukaa ile njia inatakikana. Pia mumesema mambo ya barabara ya Nyandarua. Mimi ni mkaaji wa Nyandarua, niko pale Shamata, niko na shamba hapo. Napanga maneno yangu kidogo. Mambo yangu ikiwa mzuri nitaanza kumwaga mawe pole pole. Nenda gwaka gathingira hau njukage hau ikara na athuri. Nimuko ndajuke? Ona ndi mukirira ne barabara turarira hamwe na inyui. Koguo turare kuda president turaruguria barabara ya rami, barabara cia maramu. You are spot on, viongozi wa Nyandarua. Nyandarua, having been a settled area, has been disadvantaged since independence. Because the people of Nyandarua came from Kiambu, others from Ranga, others from Nyeri. They settled here. Na pale mbele hamukuingia kuongozi vile ilikuwa natakikana. Kiongozi alikuwa na ushupavu kabisa. JM Kariuki mnajua ile ilifanyika, hatutaki kurudia. Nyandarua ikakosa kusukumwa vile natakikana. Rais William Ruto kiongozi wetu na mimi tumeamua there must be affirmative action for the county of Nyandarua. Na badilisha kama umechanga 200 million ukuje tuketi. Because tunasema ni aibu kubwa sana. Wakulima wa Nyandarua wanalima vizuri, chakula inaharibika kwa shamba kwa ukosefu wa barabara. Hiyo ni kitu ambaye hatutaraised. Rais na mimi na sisi zote tutatafuta pia how to match that amount. Hata tukiendelea na rami ni nzuri sana.
vile Medho wamesema mnataka rami ndio mjitayarishe kwa ile barabara ya dhahabu pale Miguni. Lakini wacha kwanza, hata tukitengeneza rami, hata hii ya maram ya kutoa chakula kwa barabara pia tutengeneze. Ndio chakula itoke kwa shamba ifike kwa soko. Nyandarua feeds Nairobi. It feeds Mombasa. It's a very important county in matters food security. Kwa hivyo hiyo maneno tutapanga, na mimi niko adwa manyu magathuga dauga andũ akwa marao makahũra nĩ ũrĩkĩrĩra ciana ciene barorete ciaku ona ũgĩciendete atĩa rĩ nĩ ũrĩkĩrĩra nĩ ciaku. Koguo njuge no tũgũthiĩ twĩkĩte maũndũ macio na marĩa mangĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, na ũhoro wa TVET kĩaraho nĩ ũgũka tũthondeke we nĩ wĩra twĩkaga maũndũ maingĩ mũno ti kwenda kwanĩrĩra ithũire mũmĩanĩrĩri ke tũbange tu maũndũ monekage matagũtinda makĩario mũno. Atitha manyumĩte thutha ndauga andũ marorwo agũrĩ arĩa maikirie kura na gũtirĩ na thĩna. Nĩ nguga rĩu tũkĩrute tũbange ũkatingetha tuikare thĩ tũbange. Hapa hii mambo itotokea hapa Karao, watu nakuja kubomolewa na kufurushwa akina mama na watoto, hiyo ni maneno yawezekani. Rais William Ruto na mimi tulipeana ahadi ya kwamba serikali yetu ni serikali ya mahasla ya wananchi wa kawaida. Na kama watu watatakiwa watolewe pahali, kwanza watengenezewe pahali wataenda. Na kwa hivyo mimi nitaka kushukuru viongozi walinipigia simu. Nilikuwa Mombasa. Na mimi namba yangu ya simu ni ile ile. Na mimi huchukua simu. Wakaniambia watu ya reli wamekuja usiku kubomolea watu. Mimi nikapigia regional commissioner pale Nyeri, anaitwa Frederick Shisia. Nikamuuliza hii ni maneno gani iko hapo katika mkoa wa Kati. Na tulisema hiyo maneno hatutaki. Akaniambia ana habari. County commissioner ana habari. Askari ya reli wametoka all the way from Nakuru wamekuja kubomolea watu hapa Nyandarua. Mimi niseme namna hii. Na nikamwambia wakwende. Ama wataka
mimea yetu huko shambani ni nzuri, na tunaendelea kuomba kwamba ikiwa ni uwezo wa serikali yenu na rais, bei ya maziwa isiwahi shuka chini ya shilingi 50, kwa sababu wetu hapa wanaumia sana. Your Excellency, nimeambiwa na watu ya Nyandarua nikualike tarehe 26 mwezi ujao wa 11 ndio tutakuwa na inaugural ya Lake Oroborosat Marathon, ambaye tunataka kulinda ile bahari yetu, tuweze kufanya conservation pamoja na tourism, ili vijana wetu hapa waweze kupata kazi. Na nyinyi wananchi, nikimaliza, tuko na mpango, tumepanga na viongozi hawa, waheshimiwa wa MCAs, waheshimiwa wengine wa parliament. Tunataka kuanzisha mpango wa kuwapatia AI kwa sababu tunaona Kiambu na Meru wako na ng'ombe chache, lakini wanatoa maziwa mengi kutushinda. Tunataka tuongeze quality za ng'ombe zetu. Kwa hivyo muwe tayari, tunakuja kuanzisha program ya AI pamoja na pyrethrum. Si ndio? Pyrethrum kilo moja ni shilingi 50 na shilingi 500. Si hapo tuko sawa? Muende mtayarishe shamba. Tunakuja kuwapea mbegu, lazima turudishe Nyandarua mahali ilikuwa. Na sitaki kuongea mambo mengine kwa sababu ya wakati. Tumefurahi kwa niaba ya hao viongozi wote, wale ambao wajaongea, Kafamedho, Mama County na deputy wangu na viongozi, hata Mushira hako hapa Kwenya Kiaraho. Kwa niaba ya viongozi wote, na shukuru mlituchagua. Sawa sawa, na tutawafanyia kazi, si ndio? Si mnaona hata hakuna fitina, mambo inaendelea vizuri. Haya, asante. Sasa tuamuke, tukaribishe mgeni wetu wa heshima. Moja, Biri, karibu Deputy President, uongee na watu wako. Asante. Vegio ikaraia ile alamena gete. Governor wetu wanabadilisha, Senator wetu Medho, Women Rep Faith wa Ilimo Getao, mheshimiwa wetu wa Kivevere Shiko, Netaga Shiko Gaito, and watu wa kanisa, mwalimu mkuu, wanafunzi, watawala. God is good and all the time. Adoito muriega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra mwathani agocwo, mwathani agocwo rĩngĩ. Andũ a mawingu mũrĩega, tũtigiũkire na ithuĩ kũmũng'etia, kũmũcerera. Wa mbere njuge nĩ thengio mũno gũtũkaribisha gũkũ. Ndokire gũkũ rĩrĩa twahoyaga kura, kwarĩ na mbura nene mũno. Ndaingĩraga nduka njĩkĩrĩte kobokobo, ngĩmwĩraga mũtũiguĩre tha, na mũgĩtwĩka wega, mũgĩtũhoera Ngai. Twĩna President William Ruto, mũgĩtũhe kura, mũgĩtũtua thamaki. Na tondũ nĩndoka gũkũ, andũ a mawingu, ndĩmwĩre handũ ha mũnene wakwa William Ruto na niĩ na timu itũ, kuma ngoro yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Nĩ mwatwĩkire wega mũno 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 mũno, na tũgacokia ngatho. Niĩ mũtingĩmenya harĩa mwatũrutire. Kwaria ũhoro wa ma tũtiarĩ handũ hega, tani ndarĩ handũ haceke mũno. Koguo nĩtũcoketie ngatho, na nĩkĩo twoka. Ngwenda kuga mheshimiwa witũ wa Kivevere Shiko, Kalau ya diocese yothe ya Catholic, twa maũndũ ma kanitha, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai, tũrĩ andũ ahoi Ngai. Kinye ciana 1,000 na maũndũ macio nĩ twaiguithanĩria. Tuoka nĩ ũndũ wa bathi ici cierĩ, ĩrĩa ya and I think the students are you happy? You are happy? Ona ciana icio cia boy cha ũndũ wa mũrano ndũkamake. Niĩ ona nĩ ndĩ handũ horu mũno. Nina Gachagua ngĩigua atĩ ciana cia
ndingiona gwa kugera ona ni no njage wikaro koguo ni tuguteithania na muheshimiwa na thirikari ciana icio nacio tucibange uria iguikara tondu mwana wa kahi e hatikaini na nikio ni muraiguire president nani ni turatangathire bara ya njohi ino njuru ithitiguo na ndawa cia kulevya na tukuhurana nayo ona andu acio magiturumaga makiumagia ciongo mena ciongo iria ciitagwo ciongo ikwa tugutindikana nao nginya njohi ino twanina tondu ciana ici cia kahi nicio rucio rwitu Deputy County Commissioner and your chiefs, I believe you have done the right thing, and we are not yet there. We are on 70%. Machifu yenyewe ni muraiguire ndauga radire na uru no ngwenda kumuririkania ati location ino ya Mawingu kana ino ya Turasha maundu ni meri we na njohi mutingikara kuu umwe wanyu no nginya ehute kati na tondu njohi ndikiri hakiri ati nwe tue ni ekwehuta ri matua mothe me moko-ini mau machifu na machifu maya tondu no aciari na mena ciana na tutingia thaitha ndinyihitie muno please machifu mwitikire tutaithanie tunine njohi iro nigetha ciana citu cione uturo na koguo bururi witu ni ukwagira na machifu ndimucokerie ngatho so far so good ndigo kweno ya Christmas tuhurane na njohi na ndawa cia kulevya nigetha ciana citu cikare na njira iria yagirire. Mimi nataka nimshukuru huyu mheshimiwa jukumu haya kwa hii kazi nzuri amefanya. Umemchagua sasa ni mwaka moja, matunda imeanza kuonekana katiguo na juge andu akebebere. I want to tell you niä njikarĩte harĩa tondũ nĩ njikaraga na heshima aingĩ mũno na ngarora mĩthiĩre yao na mĩkinyũkĩrie ngamathikĩrĩria ũrĩa mararoka gwakwa ũrĩa mararoka gwa president gũtindĩka maendeleo korwo nĩ kũrĩ ũndũ mũrĩ mweka andũ ũndũ wa bata andũ akebebere nĩ kurĩre mwaikirie mweri 9 wa kanana mũgĩthura Chiko atuĩke mheshimiwa wanyu. Gĩkĩ nĩ kĩrathimo gĩa kĩbebere nĩ kĩndũ kĩega na kĩa goro mũkĩmenyere nĩ mũkũmenyerera mũirĩtu ũyũ niĩ ndamũrora ndaikia maitho kabere na ndirĩ mũndũ mũkĩgu niĩ ndirĩ mũgĩ mũno ndĩ o hau gatagatĩ kũrĩ o kaũndũ njũĩ ũyũ mũirĩtu mũngĩbanga nake mĩaka ikũ ino kebebeli muliugaga anganeo agake nena favor yakwa na ya muthamaki ugwetwo William Ruto kwoguo nitukumunyitirira nie ni ngumunyitirira president ni akumunyitirira na inyumo mutilire na mahoya na kumuhe support nimo gweka uguo geke ni kiheo kianyu kia goro murahirwo ni Ngai uguo buri na inyumo raikia kura muiritu uyu ena kioneki gia kibebere na ni akututindika muno na president na tugakena tugitindikwo akaroka erwo tutire kwa goka thaa 8 erwo twi handu akaroka goka hwaini muthenya ungi akaroka no guo niguo mutongoria mugi ekaga kuhagira andu au na ndimwire andu akibebere gutire handu mburi ithinjagwo ukerwo ati kuguru guku ni kwa andu akibebere ni wanjiku wa muhya arithanie na ndrume kiuma gicegu amerumirire amanya ni guthinjwo ruwa rukirutwo akanyita kuguru akauga guku ni gwa kibebere indo cia bururi ni tharo na no nginya ukorwo uhiana iragwo beayo yahetia mukwe igatua ki uyu muiretu wanyu muracaririe njamba na ni akumwathira muno na ni akugeria ni moko munyitirira riu ri bathi ni arehe ni mwaka umwe ni ageretie kandageretie riu ri maundu ma TVET ri ni ajira ni twabanga nake ni ageretie kandageretie
andu ake bibiri mutikae gucoka haria mwaturaga mugikuyu ugaga ndukanacokie kara haria gekire ndukanacokie kara haria gekire atia uyu muiritu ena kioneki kiega na ndamuthima uyu miaka 10 biu ri giki bibiri ni gikurugama barabara ya kuma Geita guthie Ndunyu Njeru atuire kwa muthamaki ahurite kambi ku riu ri contractor ni aracokire ni undu wa bidii yake wira ucio ni ukwanjiriria njoke njuge MCO gwitwo Bai nawe ni ngenete ndori na riboti njega nie tondu ndi mundu wa kugucia erio uyu ndi na riboti ndaumaga guku ground ni uhoro wa makani henetio akoraga no imwe guku ndaumaga kinyero hau murio kinyera hau kana na andu aya ni andu ega ikaroka magetia waigua handu hena gathina onoko ndu na kindu kenene kiuru no kibungo katiguo hitukira hau waigua andu makirira na Gachagua umagirie maithori waigua na kene marenja irima hau hitukira hau umageithie hitukira atimia hau riko umahuthe thabuni nigetha makiruthe ndogo makeinuke katiguo no thikagiririe maundu ma andu aku no ria tugwika wauga tukuheithie gitio ni undu wa ndara ceno ya Gachagua ona deputy governor witu ndiraigua ndangeinuka ndetiguo nimukona twake ndara ceo na towe wiki ndara ceo urauga ati twake ikuheithie gitio ona ithuĩ tũrakĩenda gĩtĩo ithuĩ ũrathiĩ gũkeithia gĩtĩo na mũnene wakwa gwĩtwo William Ruto nĩ ngũng'ang'ana nĩ ngũcaria mbeca icio ndara cia nĩ tũgwaka koguo MCA usijali tunakusaidia na tusaidie watu wetu nigetha andu makiuma guku mawingu magithie turasha matiga guthiururuka tondu andu aya matuheire kura mehariirie na tora muheire MD witu wa National Housing ni mwanake wanyu wa guku kibibiri etagwo Mathu ni aruta wira mwega na we Mathu ukimenye ngemici umaga naku wega umaga naku mugikuyu agacoka kauga yanagiria ki riu manyumba macio rakari umenye ona Jesu anjiririe Jerusalem manyumba macio woka guku akioya na 50 igana magathie wira makaumagara nigetha moke makirehere aiki matikore katiguo ciana ici citu iteithio na Karibu Deputy President, uongee na watu wako. Asante. Vegio ikarai ni alemena gete. Governor wetu wanabadilisha, Senator wetu Medhu, Women Rep Faith Wairimu Gitau, mheshimiwa wetu wa Kibebere Shiko. Getaga Shiko Gaito. And watu wa kanisa, mwalimu mkuu, wanafunzi, watawala, God is good. And all the time. Andu aitu muriega. Ngai ni mwega. Na hindi ciothe. Ngeithia iciarira mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Andu a mawingu muriega. Tutigiukire na ithuĩ. Kumugetia. Kumucerera. Wa mbere njuge ni thengio muno gutukaribisha guku. Ndokire guku ria twahoyaga kura kwari na mbura nene muno. Ndaingiraga nduka njikirite kobo ngimuraga mutuiguire tha na mugituika wega mugituhoera Ngai twina President William Ruto mugituhe kura mugitutua thamaki na tondu ni ndoka guku andu a mawingu ndimwire handu ha munene wakwa William Ruto na nie na timu itu kuma ngoro yakwa thiini amukirai ngatho ciakwa ni mwatwikire wega muno na tugacokia ngatho niwe mutingimenya haria mwaturutire kwari horo wa mathu tiari handu hega tani ndari handu haceke muno koguo ni tucoketie ngatho na nikio tuoka ngwenda kuga mheshimiwa witu wa Kibebere Shiko kalau ya diocese yothe ya Catholic
maundu ma kanitha tondu ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai, tũrĩ andũ ahoi Ngai. Kinye ciana 1,000 na maundu macio nĩ twaiguithanĩria. Tuoka nĩ ũndũ wa mbathi ici cierĩ ĩrĩa ya and I think the students are you happy? You are happy? Ona ciana icio cia boy child wa mũrano ndũkamake. Niĩ ona nĩ ndĩ handũ horu mũno. Nina Gachagua ngĩigua atĩ ciana cia ndingĩona gwa kũgera. Ona ni no njage wĩikaro. Koguo nĩ tũgũteithania na mheshimiwa na thirikari ciana icio nacio tũcibange ũrĩa igũikara tondũ mwana wa kahĩĩ hatĩka-inĩ. Na nĩkĩo nĩ mũraiguire president na ni nĩ tũratangathire bara ya njohi ĩno njũru githĩ tiguo na ndawa cia kũrebia na tũkũhũrana nayo. Ona andũ acio magĩtũrumaga makĩũmagia ciongo mena ciongo iria ciĩtagwo ciongo ikwa tũgũtindĩkana nao nginya nĩ twanina tondũ ciana ici cia kahĩĩ nĩcio rũciũ rwitũ. County Commissioner and your chiefs, I believe you have done the right thing, and we are not yet there. We are on 70%. Machivu inyuĩ nĩ mũraiguire ndauga na ndirĩ na ũru no ngwenda kũmũririkania atĩ location ĩno ya Mawingu kana ĩno ya Turasha maũndũ nĩ merĩ. We na njohi mũtingĩikara kũu, ũmwe wanyu no nginya ehute kati na tondũ njohi ndĩkĩrĩ hakiri atĩ nĩwe tue nĩ ekwehuta rĩ, matua mothe me moko-inĩ mau machivu. Na machivu maya tondũ nĩ aciari na mena ciana na tũtingĩenda thaitha ndĩnyihĩtie mũno. Please machivu mwĩtĩkĩre tũteithanie tũnine njohi ĩno nĩgetha ciana citũ cione ũtũũro na koguo bũrũri witũ nĩ ũkwagĩra. Na machivu ndĩmũcokerie ngatho, so far so good. Thigũkũ ĩno ya Christmas tuhurane na njohi na ndawa cia kũrebia nĩgetha ciana citũ cikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mimi nataka nimshukuru huyu mheshimiwa kumuhea kwa hii kazi nzuri amefanya. Umemchagua sasa ni mwaka moja, matunda imeanza kuonekana katiguo na juge andũ ake bebere. I want to tell you niĩ njikarĩte harĩa tondũ nĩ njikaraga na heshima aingĩ mũno na ngarora mĩthiĩre yao na mĩkinyũkĩrie ngamathikĩrĩria ũrĩa mararoka gwakwa, ũrĩa mararoka gwa president gũtindĩka maendeleo. Korwo nĩ kũrĩ ũndũ mũrĩ mweka ũndũ wa bata andũ ake bebere nĩ kurĩre mwaikirie mweri 9 wa kanana mũgĩthura Chiko atuĩke mheshimiwa wanyu. Gĩkĩ nĩ kĩrathimo gĩa kĩbebere, nĩ kĩndũ kĩega na kĩa goro. Mũkĩmenyere, nĩ mũkũmenyerera, nĩ mũkũmenyerera. Mũirĩtu ũyũ niĩ ndamũrora ndaikia maitho kabere na ndirĩ mũndũ mũkĩgu niĩ, ndirĩ mũgĩ mũno ndĩ o hau gatagatĩ kũrĩ o kaũndũ. Kuoya mweke ũyũ gũkũ welcome gũkũ gwitũ tondũ gũkũ nĩ mũciĩ. Na kanitha ũyũ wa Catholic nĩ mũciĩ gwakwa tondũ nĩ arata akwa hakuhĩ na nĩ ngoragwo hamwe nao mahinda-inĩ maingĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũmanyitĩrĩra projects ciao. Twambanĩrĩirie na inyuĩ tene mwĩna His Excellency the President o rĩrĩa twakaga apartments citũ Kĩrĩrĩcua na mũtirĩ mwatũtiganĩria. Even now nĩ ũretĩkĩrire gũka, Ngai akũrathime. Nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa kanitha ĩno nĩ tondũ projects ciao maciambagĩrĩria na makarĩkia. Ũguo rĩrĩa woka kũmateithĩrĩria
umenye project iria menacio ni mekurikia. Thengiũ mũno. To haha tu harĩ ona ingĩ tũgũgũthaitha nĩ nyingĩ no ndũkananoge. Ndĩrenda kuoya mweke ũyũ o rĩngĩ gũgũcokeria ngatho cia mwanya tondũ ndũrĩ wanoga gũka Nyandarua. Twagwĩta nĩ ũkaga. Hĩndĩ ciothe nĩ ũka. Ngwĩciria rĩrĩ nĩ rĩaku rĩa mũgwanja kana rĩa kanana. Ngai akũrathime. Na ngagũcokeria ngatho tondũ woka rĩrĩa wokire nginya tũgĩka campaign tũkĩthiĩ kũrĩa igũrũ na ndege ĩmwe twĩ nawe na ndigatiga kuuga tondũ nĩ Ngai watũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩyo twĩ nawe kũrĩa igũrũ na ndege ĩkĩhingũka mĩrango. Ũkĩnjĩra mama county nyitĩrĩra mũrango waku na niĩ nyitĩrĩra wakwa nĩ tũgũkinya. Wĩtĩkio ũcio nĩguo ngoragwo naguo ona ũmũthĩ ũyũ atĩ nĩ tũgũkinya kũrĩa tũrathiĩ. Wĩ wĩtĩkio mũnene mũno na wĩtĩkio ũcio nĩguo tũraindaga naguo. Na wacha niseme hivi, sisi tulizunguka kaunti hii ya Nyandarua na kaunti zile zingine, na vile tulikuwa tunaambia hawa watu ni ati watakuwa na pesa kwa mfuko. Oguo thũ cianyu nĩ iramenya atĩ mũraruta wĩra nĩgetha andũ aya othe magĩe na mbeca mĩhuko. Na nĩkĩo ũraigua rĩu makĩrehe tũnegene. Sisi tunajua wewe na His Excellency the President ni kama chanda na pete. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gatagatĩ kũmũharagania. Oguo ruta wĩra waku. And I know you are very faithful and faithful even to the President. Niĩ nĩ ngũĩ ũguo na tondũ wĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Ndũkamakio nĩ inegene rĩa ciũra. Rĩtigiragia ng'ombe inyue maĩ. Fanya kazi yako. Na wewe, you are not only the Deputy President for the mountain. You are the Deputy President for the whole country. Oguo thiũrũrũke wĩna hinya. Rĩrĩa ũrathiĩ na kũrĩa Kitui, ũkamenya Mount Kenya ĩkũnyitĩrĩire ũũ na mahoya. Ũkauma hau ũgathiĩ Gĩthumo, ũmenye Mount Kenya ĩramũnyitĩrĩra ũũ na mahoya. Ndũkaigue guoya, twĩ hau jeshi yaku thutha waku. Asante sana. Ngĩũka maũndũ maitũ ma Nyandarua, Your Excellency, thengiũ nĩ tondũ wĩna Nyandarua ngoro-inĩ yaku. O ũguo twĩrire andũ aya nĩ tũgwĩkĩra mbeca mĩhuko. Ndagũthaitha ndagũtandũkĩra nguo. Mecirie mathĩna marĩa menamo ũmũthĩ ũyũ. Waru citũ nĩ igũthũkĩra mũgũnda, Your Excellency. Ithuĩ tũrenda kwĩrwo ona angĩkorwo waru ici nĩ ikĩrugaga ngima, nĩ tũreherwo haha factory ya gũthondeka mũtu wa waru nĩgetha waru citũ citige kũũrĩra na anake aitũ mone mawĩra. Your Excellency, nĩ tũrona kũrĩa kũngĩ nĩ mũrathiĩ na mũgeka maũndũ manene. Ũrĩa tũramũhoya gũkũ gwitũ Nyandarua, tũrorei tu mĩgũnda itũ. Ithuĩ mwatũrorera mĩgũnda itũ na barabara citũ kũhoya mbeca, ithuĩ tũtihoyaga, ithuĩ twĩrutagĩra wĩra, tũkendia indo citũ na tũkahota gũthomithia ciana citũ. Tũrorere mĩgũnda itũ, tũrorere pyrethrum itũ, tũrorere iria ritũ. Ta rĩu he program ndĩronire kũrĩa Naikuru ya andũ a iria. Andũ aya mena ng'ombe nyingĩ mũno. Ona ithuĩ nĩ tũkwenda kĩganda gũkũ kĩa iria. Reke tũrute ona ithuĩ cheese gũkũ gwitũ tondũ twĩna iria rĩingĩ mũno gũkũ Nyandarua. No tũhote gwĩka ũguo. Ngĩrĩkia tũteithĩrĩrie o ũguo Mheshimiwa Kĩaraho auga ũhoro wa mabarabara maitũ. Ithuĩ twekĩrĩrwo mabarabara maitũ rami. Na ndĩrahoya atĩ kwĩ hĩndĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya tũtageka campaign na mabara. Nĩ twĩkĩrĩte rami, nĩ twĩkĩrĩte mabarabara maitũ all weather roads. Na nĩkĩo ndĩroria andũ arĩa marathondeka barabara gwitũ Nyandarua matige gũtũitĩra tũmĩtutu o ũguo kwaura gũkaga gũthiĩka.
turauga nitukwenda Nyandarua tukorwo ta counties iria ingi nitugukorwo na all weather roads Nyandarua na iria ingikorwo ni cia national. Tafadhali ingihoya your excellency ta riu nitwagerera haria Ndonyo Njeru farafareo tusukumie huyu contractor ni marasiro muno maundu gwika na ihenya ona ithu ni turenda mahanyukio marekie nigetha tuthie wira ungi turikie wa bara tuthie wa industries tuthie wa mashukuru tuthie wa ciana mawira turikie na guku Nyandarua ni tuguikara wega na tukirikia guikara wega ugakorwo wi mundu wa guku gwitu Nyandarua. Ngerekereria muci uyu turi ni uri cukuru ya Olkalau School for the Disabled. Igoro-ini yakwa muno, Your Excellency. Gutire hende tutokaga guku every year gwika harambe ya ciana icio wona igikuhe mahua haria. Ciana icio last time riria ndirari haha ni marathaithire muno maranjira ni marenda guthie gucerera either deputy president kana president kana ona guka gwitu bunge no matiwe mangiuka atia. Your Excellency, ndenyihetie muno ndirakuhoya tu bathi o bathi tu ciana ici hotage kuma guku cigoka cigathie kumucerera gucera kuria kungi na bathi ciao. Your Excellency, bathi ya ciana ici iria turahoya to bathi tu tondu ni ciana disabled turenda bathi ina kirini iri moyaga ikamahaicĩa iguru makaingira wega magacoka magaikũrũka makinya magathie kuria kungi turorere cukuru iyo na no nguhoe tu utanauma haha nigetha umenye mami mwega niki arauga ri itondu ni ku imagine ri ura imagine nigetha wone the real thing utanauma haha ri tutithie wone ciana ici ucione uria ihana na guku Nyandarua twina cukuru inya cihana uguo twina igiri Ndaragwa na imwe Kinangop icio ciothe ni tuguikara thi hamwe nigetha tuone uria tukumateithĩrĩria na macio maingi manini Ngai amurathime na ndimwendete muno. Asanteni sana. Asante sana Mami Mwega. It cannot be better put. Oroshwa Olkalau Disabled School gwiciria Mama County no ame put in a very good way, and for sure that is something which touch all of us. Atondo munene witu haha umuthi gwiciria ni ukuigwa kaundu tuga kurekereria tondona Senator Muiru ta nyongo ya kuruga githeri na kendenda okiarugame riu adeithiriria hau hangi. But before I sit down, Your Excellency, heka undu nguriganeirwo, there is something I had forgotten and I think it is very critical, and aririkaniyo ni aciari haha. Olkalau town, Your Excellency, ni turi primary imwe, the biggest primary school etago AC Primary School. We've been struggling with this primary school, kuikira boarding facilities, dining and all that. But with the little kitty I have from NGCDF, it is not enough. Not where Your Excellency, tunyihetie otunyitirire haria ungihota, at least to realize either the boarding facilities to completion na the dining which is ongoing as we are talking now. Gioka guikara thi no nyende kuga nyuma na apologies from Honorable Kwenya. I think he was traveling. Mushira mumana ake kuria wajikumuhea atigwo constituency yake na Honorable wa Ndaragwa Gachagua gwicio na kinya gutumite apologies yake. No nyende kuria senator witu okay atwitere ma senator mare me haha umahe a very short time. Actually we are very bad time tondu haya jugire tukire harambe ti maundu maingi, lakini we have taken a bit of time and I think we should respect that. So Senator Medho, now there you are. Na Your Excellency, he mwanake twarugama nake guku mwanake ucio mwethere kawira kande o ingiaga tafadhali kada itagwo ngotho mwethere kawira handu
na nĩ njũĩ ngoro njega. Nashukuru. Thank you. Thank you very much, Muthuri Mugathe, Bishop witu, Joseph Batia, Your Excellency, the Deputy President, Mutongoria witu, na Muthamaki witu wa region ĩno itu, na atongoria othe mukite, na akristiano othe, tumukumia Yesu Kristo. Your Excellency, nĩ ngwenda ona niĩ njoe mahinda manini muno, mbere muno nĩ ngũcokeria ngatho muno nĩ ũndũ wa gũka, na nĩ weka wega muno Your Excellency nĩ ũndũ wa gũka kanitha witu wa Catholic, na hakwa niĩ mwene harĩ maũndũ marĩa ndaneranĩra nĩ nderanĩire atĩ nĩ gũka kanitha ĩno ndũgamĩte o kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na tondũ thirikari yakwa ĩkoragwo ya kuga na gwĩka, rĩu woka nĩ watũma nyoneke maũndũ marĩa njugaga nĩ maũndũ mama, na nĩ mandũ nĩ metĩkia ũrĩa ndĩmeraga nĩ twaragia nawe, nĩ weka wega mũno nĩ gũka. Nikio hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nawe Your Excellency wonire ngĩkũnengera thimũ mwarie na Bishop, nĩgetha Bishop etĩkie nĩ ma nĩ tũkoragwo twĩ nawe matukũ maingĩ, na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka. Kanitha ũyũ Your Excellency nĩ kanitha ũkuhĩrĩirie mũno, andũ arĩa me kanitha ũyũ nĩ manyitire na njĩra nene mũno mũno atumia aya ũrona mekĩrĩte itambaya, aya ndiaragia ndeto ciao na ndingĩmatengũra, aya nĩ manjĩkire wega na nĩ andũ wega mũno makĩria, o hamwe na athuri, ndirauga athuri nĩ oru, no atumia nĩ maiguaga tha mũno makĩria. Your Excellency, twetagwo harambĩ haha andũ magabanga raini, niĩ ngoka na kĩrĩa ndĩnakĩo ngaruta ciringi 3,000, atumia makauga ũcio waruta 3,000 ũcio nĩwe tũrenda na nĩwe mwana witũ, na atumia a kanitha ũyũ ma nĩ ũndũ ũrĩa mwana nyenda, Ngai witũ amũrathime mũno, gũtũra ndĩmũtĩĩte nĩ ndĩmũrutagĩra wĩra, na nĩ mwĩ ndamwĩrire maũndũ manyu makahĩtana ndĩ thabarĩ, na ndiĩ kũndũ ingĩthiĩ nĩ mũkĩũĩ niĩ ndiĩ thabarĩ ingĩthiĩ no ĩrĩa ingĩkorwo ndũmĩtwo, tondũ ingĩkorwo ndĩ babu nĩ mũkĩũĩ no nyume na thabuni nĩgetha ndohe maũndũ manyu matingĩhĩtana. Your Excellency, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kwenda andũ a Ol Kalou na kwenda andũ a matũra maya na kwenda cukuru citũ cia kanitha. Ũmũthĩ twĩ kanitha, rũciũ wĩ gũkũ ũhoro wa kanitha. Wa kerĩ nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwenda andũ a gũkũ gwitũ matũra maya. Nĩ tũrakũhũrĩire thimũ twĩna thĩna wa andũ acio metagwo andũ areri, ũcio wagwetwo haha, na ũratũteithia mũno nĩgetha andũ acio matiga kũmomorera andũ. Na Your Excellency, niĩ harĩ o kaũndũ ingĩenda gũkũhoya. Andũ acio areri rĩu rĩrĩa ũkũmeta nĩgetha ũmanegenie, he kaũndũ ingĩenda ũmere. Wa mbere, onakorwo no nginya moke matigokage ũtukũ, tondũ moka ũtukũ gũthiagwo nĩ mĩkora, na mĩkora hena ũrĩa tũndiraga nayo. Mũthenya ũcio nĩ twamarekeire, mũthenya ũcio ũngĩ mangĩgoka ũtukũ, ũrĩa twĩkaga na mĩkora noguo tũgeka nao, tondũ ũtukũ tũthiagwo nĩ andũ ega. Wa kerĩ, ũmere matigacoke kũrenga mbembe, tondũ makoraga mbembe rĩrĩ ĩrathuka, magoka makauga kũu nĩ kwa reri makambĩrĩria kũrenga. Mbembe tũrĩmagĩra na theci nao marengaga na banga. Rĩu mũndũ wĩna theci na mũndũ wĩna banga nĩ megũtwĩra nĩ wĩna hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ, ũguo ndeto icio no wega matigane nacio nĩgetha tũthiĩ wega. Your Excellency, nĩ ngatho mũno tondũ Major Dong nĩ auga nĩ mũtwĩkĩte wega nĩ ũndũ wa gũtũhe bataraitha na arĩmi aitũ nĩ mararĩma na nĩ tũramĩkora haha. No harĩ o kaũndũ tũngĩenda gũkũhoya Your Excellency, tondũ ithuĩ tũrĩ arĩmi a indo ciothe. Bataraitha ĩrĩa watũreheire nĩ njega no ĩrarĩ ya mbembe. Kabataraitha karĩa getagwo ka DAP kau tũtirĩ tũrona, karĩa tũrĩmaga nako waru, kau tũngĩona Your Excellency nĩ tũkũrĩma waru na nĩ tũkũigua wega mũno makĩria na nĩ tũgũkena tondũ nĩ ũhoro mwega Your Excellency. Your Excellency, harĩa twagwa kĩharo kĩrĩa gĩtagwo stadium, twanerirwo matukũ maingĩ mũno atĩ stadium ĩrĩa nĩ gwakwo, o mũthenya twĩragwo nĩ gwakwo, no gwĩciria andũ arĩa tũkoretwo tũkĩra matihana tawe. Rĩu we nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkwĩra atĩ na stadium ĩtarĩ ndĩku, na tũtiĩrĩga kũigua kaũndũ waneranĩra gakaga kũhinga, gaka nĩko kagĩkorwo ka mbere gũkũrema, na niĩ tũkũĩ na nĩ tũgũtambũrĩte mũno. Rĩu kaũndũ gaka twakwĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũngĩra, we nĩwe mũico, twakwĩra hatirĩ mũndũ ũngĩ tũkera. Yaga kũgĩa ihinda rĩaku Rigathĩ wa Gachagua, ithuĩ andũ a Karau nĩ tũgwĩtĩkĩra atĩ ithuĩ tũtiaciarĩtwo ũndũ tũkagĩa stadium, tondũ Rigathĩ wa Gachagua angĩremwo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota, na nĩ tũkũiganĩra tukiuge atĩ no ũkorwo tũtiagĩbatiĩ gũkorwo tũkĩheo. Wa mũico Your Excellency, kana agĩkuhĩrĩria kũrĩkia Your Excellency, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ nĩ ũratũteithirie, nĩ mũrarehire bill kũrĩa Senate na nĩ yaumire National Assembly ya gũteithĩrĩria andũ othe kuma arĩa marĩ thĩ nĩgetha mateithĩrĩrio ndeto cia NHIF, manyihĩrio ciringi 500 ciũke 200. Na tondũ nĩ njũĩ Your Excellency nĩ mũgwĩka pilot ya program ĩyo, mũngĩanjĩrĩria na gũkũ gwitũ Nyandarua tondũ nĩguo tũmũheaga irio kũrĩa Nairobi, nĩguo wega mũno makĩria nĩgetha tũgĩe na hinya wa kũmũrĩmĩra kũrĩa Nairobi, tũrĩ arwaru nĩ mũkũhũta. Ũguo ndeto icio mũrenda cia NHIF mwanjĩrĩrie na Nyandarua, ithuĩ nĩ twĩharĩirie mwambĩrĩrie program ĩyo gũkũ nĩgetha tũtwarithie wega. Niĩ Your Excellency ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, nĩ waria ũhoro wa cukuru witũ wa Ol Kalou disabled na nĩ waria wega mũno nĩ Mheshimiwa Faith,
na nĩ ario horo wa bathi na niĩ Your Excellency to nĩ ngũĩ na nĩ ndĩreciria nĩ ngũĩ na nĩ ngũĩ na in fact nĩ ngũĩ na ndĩramenya nĩ ngũĩ na nĩ ngũĩ na nĩ ngũĩ ona tutanakinya harĩa mbere Your Excellency maciana icio kanyamu karĩa ona ũngĩtuma tũrĩa ranji kanyamu karĩa gothe ũngĩkorwo wĩhithĩire ka mũthuri to ndathia arũgamĩte ta mũtĩ ga ciana iria ndũgatukania na kaharambĩ kau wambe onengere ciana iria nĩgetha ciaikare wega karĩa uma ũnyongerere nĩgetha hothe harambĩ niĩ Your Excellency niĩ kaba ndute mũcara wakwa wothe nĩ ngũhotha twambe tũteithie ciana iria na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ wega na niĩ Your Excellency ndirĩ na ũhoro ũngĩ ngwenda kuga nĩ tũnyitanĩire nawe ciugo icio ũraria ũhoro wa shareholding ithuĩ hau nĩho tũrĩ Your Excellency ithuĩ nĩ ithuĩ twaikirie kura na nĩ twĩkĩte wega na thirikari ĩkĩgaywo no atũbangire wega mutumia ũyũ gwĩtwo Rebecca Miano mheshimiwa nĩ wamũheire gĩtĩ kĩa minister na nĩ ũramũpromotire aratuĩka minister wa trade hau nĩ tũraigua nĩ hega tuoka kũgaya itĩ cia PS kĩrĩa tũrabatara mũno gĩa bara ũgĩtũhe minister mwega mũno wĩtagwo engineer Mbugua PS mwega mũno wĩtagwo engineer Mbugua na Your Excellency waigua tũkĩaria ndeto cia bara tũraciaria tũkĩendaga ũtũteithie tondũ Father Timothy ũyũ wĩ haha augaga twathiĩ matu-inĩ rĩu nĩ tũrona nĩ tũkaremwo kũgera cia thahabu tondũ tũtingiuma cia tĩri tũthiĩte cia thahabu o rĩmwe no nginya twambe tũgere cia rami nĩgetha tũkahota kũgera iria cia thahabu rĩu wambe ũtũteithie na cia thahabu tondũ tũtikanakinye matu-inĩ tũmanagie na thahabu tũkaremwo nĩ ũrĩa tũgũcigera igũrũ cioka itĩ cia PS ũgĩtũbanga na gĩtĩ guoka cia CS mwanake witũ agũra tunagũthiĩte gũcoka wa mugo ũkĩmwe gĩtĩ kĩega mũno gĩa CS wa enterprise development itĩ cia board Your Excellency ũtũbangĩire andũ aitũ aingĩ mũno ithuĩ tũrĩ arĩmi gũkũ ũgatũhe mũirĩtu ũmwe wa gũkũ wĩtagwo Hamũkũrinũ wĩtagwo Macina ngwĩcirie gũkũ ũkamwĩkĩra board ya Kenya Dairy Board speaker nĩ wa haha Ndegwa wa Home ũkamwĩkĩra jaji wa rent dispute tribunal no ũratũbanga mwanake wa haha wĩtagwo Kĩeru haha wĩtagwo Gatimu ũramũbanga board ĩtagwo Kenya Mass Communication no tũrathiĩ na ngeingĩ nĩ njũĩ nĩ wathiĩ mabangĩte no he kaũndũ gatigaru Your Excellency kũringana na cia mathabu maku na maitũ he kaũndũ gatarĩ gatarĩ karanyitana wega he mwanake witũ wĩtagwo Kamau Ngotho atarĩ araingĩra thĩinĩ Your Excellency ndeto icio cia itirĩ iranyita thinga mwanake ũyũ nona nĩ warika rĩakwa Your Excellency na nĩ twamũrũgamirie gĩtĩ kĩa MP akĩrũgama gũkũ na akĩgerania na mũndũ ũyũ na nĩ atigĩtie we nĩ akĩgeretie harĩa ageretie mwanake ũyũ ma Your Excellency twana twake nĩ twarika rĩakwa mwanake ũyũ Your Excellency wa mũrekia we nĩ wona mũndũ ũyũ na nĩ mwĩrĩga mbere yarĩ na gacuĩrĩ kairũ nĩ wona nĩ kambĩrĩria gũthiĩ kakuhĩrĩria rangi ũrĩa nona mũndũ akĩgera handũ hena mwaki gacuĩrĩ kau gake nĩ gekũgwata Your Excellency ndũkareke gatunĩhe ũkĩria hau mwanake ũyũ mũteithie Your Excellency nĩgetha ndeto icio cia tũingĩre thĩinĩ harĩ ũngĩ tũrarĩ nake gũkũ mũndũ mũnene mũno wĩtagwo Delidiani na ndĩrĩanaga arĩ mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ ũrĩa ararĩ advisor wa ministry ya maĩ na ministry ya health ũrĩa andũ anidi gwĩtia CV tondũ mũraĩ nake o CV ya tene no ũkũmũthira ona no ũmwe mũthi nake ũndaĩ na thĩna ũyũ na ciana nene no mũthie o rĩmwe atirĩ handũ atĩ arabatara gũthiĩ abangĩtwo makĩria ma hau ũguo Your Excellency ithuĩ watũbanga hau ciea-inĩ icio ithuĩ tũgũthiĩ tũthiĩte wega na tũgũkorwo twĩ thutha waku na icio kura ndaigua ũretha cia andũ angĩ twarĩ tũkura tũnini mũno gũkũ Nyandarua twarĩ tũnini mũno na no nginya tũtuone tondũ mũndũ ũrĩa watwarĩte tũrĩa tũnini mũthuri mwega mũthuri tũtĩĩte etagwo Francis Kimemia na ikarĩte thutha waku angĩkorwo Kimemia netĩkĩrĩte rĩ ona arũmĩrĩri ake no nginya magĩtĩkĩre nĩgetha matwarane o wega gũtirĩ mũndũ gũkorwo atigĩtwo na thutha nĩgetha tũthiĩ wega ya mwisho kabisa Your Excellency kama kiongozi wetu na the senior most leader wa hapa Mount Kenya Rais wa Jamhuri ya Kenya amesema anataka kuunganisha Kenya nzima na itakuwa vibaya sana Your Excellency kama atakuja kuunganisha Kenya nzima arudi hapa nyumbani aanze kutuunganisha. Wewe ndiye kiongozi ambaye umewekewa mafuta. Wewe ndiye kiongozi wetu wa region yetu ya Mount Kenya. Wewe ndiye uko pale mbele na Mungu atakuuliza swali wakati utafika mbinguni. Unajua mimi nitakuwa nimeshaingia. Wakati mtakuwa mkikuja pale mbinguni, utaulizwa wakati ulikuwa deputy president na ulipatiwa region ya Mount Kenya, ulifanya nini? Kwa hivyo sisi tuko nyuma yako. Hiyo kazi ya kuunganisha Kenya usichoke. Endelea kuunganisha na we are supporting you 100%. Mimi ndio senator ya Nyandarua. Unajua watu wengine wanaona kama kabisa mimi si senator ndio haria gimete makona ta itare de atuika fi. Mimi ni senator wa bũrũri wa Nyandarua. Na nwaje kile gaba ile ndio akudwa cia manu akamete ya mai na migunda maria maturigicirie metitu nyamu cia metitu maundu mothe ni ngoragwo ndugamirire. Sisi kama viongozi wa hapa Nyandarua tuko nyuma yako.
Sisi kama viongozi wa Mount Kenya tuko nyuma yako. Na usikazishwe na watu ya gazeti. In fact, usiwahi kufuata vile watu ya gazeti wanasema. Watu ya gazeti walisema William Ruto ataanguka, akapita. Wakasema wewe ukienda debate utashindwa na Martha Karua, ukamshinda. Wakasema wewe sio mtu mzuri, ukakuwa mtu mzuri. Hasa ile kitu wanasema wewe fanya opposite. Kama wanakupigia makofi usikubali. Hata Father Timothy huyu anajua. Ukienda kuokoka, uone shetani anakupigia makofi, unafaa kuacha kuokoka. Kwa sababu kama shetani ndiye anakupigia makofi, wewe hufai kuokoka. Mtu mwenye anafaa kukupigia makofi ni wa Kristo. Kwa hivyo kama watu ya gazeti wanakasirika, sema kabisa ndio wakasirika kabisa. Usiogope, acha wakasirike. Hata mtu mwingine alituambia ni ya kufunga nyama, na hata si nyama siku hizi. Nyama siku hizi tunajibebea na mkono kwa sababu ni kidogo. Sasa Your Excellency, unganisha sisi, ndio ikifika ile wakati ya kuunganisha Kenya mzima, utakuwa tayari umeshatuunganisha sisi. Nie ndikwenda ngerie hau. Ngai witu amurathime muno. Nie no ndimucokerie ngatho umuthi rucio na o muthenya. Tondu aiko manini njikanitie na rigathi wa Gachagua haria mamuthamaki ngaikara haria. Mane mwajikire wega na ni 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 mwajikire wega na ndikimucokeria ngatho macithire ngoro tondu mane mwajikire wega. Aiko mane kiara o arikia kwaria njita mane mwajikire wega. Na wamenya na to tuli tutabwite kiara ho Your Excellency mundu yake banga andu ni abanga ni mundu utana muno tari wana nju andu tutirinuka tene we waingira ndege ithe no tuhutigwo ni atubanga eka undu atubangaga ni raini yake ngoragwo ndi hau nigetha tubanga tona ndikire mundu ragietha no hindi ndirahanga. Kwa hayo mengi machache nataka nimkaribishe Senator wa Laikipia Commissioner John Kinyua. Asante sana Your Excellency kwa sababu mama Faith wa elimu Gitau hapa Nyandarua kutoka 1963 hatujaipata kiti ya commissioner. Wewe ulisema Nyandarua ni mahali ya nyumbani, tumepata commissioner. Karibu Senator John Kinyua. The Deputy President of Republic of Kenya Rigathi Gachagua pamoja na askofu wetu Joseph Mbatia, washiriki wa kanisa la Katoliki na viongozi wote walioko hapa. Tumukumie Yesu Kristo. Jesu nena wakioroka. Niye muthenya wa muthi ndina maingi ingiuga na gucokeria Ngai ngatho. Mheshimiwa Deputy President, nataka kushukuru serikali ile ambayo mnayoongoza na Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Kwa sababu kwetu Laikipia mambo ya usalama mmepigana nayo, angalau kuna afueni kidogo. Mambo ya askari wa NPR sasa angalau tunalala. Kwa hivyo tunashukuru serikali. Lakini tungetaka tuongezewe askari wa NPR. Todo Deputy President, thigari citũ na nĩtũcicokageria ngatho. Ng'ombe iriku iyo athi kuria matue kwa Ngwaci Mara ni ng'ombe cia iyo to report police station maturagia ng'ombe ni cia rangi uriku ati na iciare mairo mamwe ni micinge iriku niki tugaga thigari citũ na kito NPR nega muno makiria tondu matituragia ciuria icio na ni maweni uwe Deputy President gutire ng'ombe ya buru ng'ombe ni ya white kana ya buraki gutire ng'ombe ya buru koguo ni tumakamuno tukiuria ciuria icio no turacokeria thirikari ngatho ni guturehere thigari cia NPR tugacokeria thirikari ngatho tondu ni maugite ni tukugia na CHV makiria ngirigana rimwe thiini wa bũrũri wa Kenya tugacokia ngatho ni turacokia ngatho ni fertilizer o toguo Meja Ndong'auga. Tunashukuru shukrani kwa sababu ya pembejeo ambayo serikali imetupatia. Tunashukuru tena kwa sababu ni mara ya kwanza tangu dunia iumbwe askari kuchukuliwa wanafunzi walimu wamechukuliwa katika shule zetu. Recruitment ya walimu zaidi ya walimu 55,000. Tunashukuru serikali. Na tunasema asanti na muendelee hivyo hivyo. Iko jambo linanisumbua na nimesikia miadhi wakisema hapa. Drive wa ukiorio ati andu magikwira uhoro wa shareholding. Ni ngethumbura ngoria atiriri na niguo ndiroria. Ona ungithoma Biblia yugaga atiriri uri ukanyumbura thi ona ni ngamumbura kuri awa koguo na iguru gakona shares andu aria makaumbura guku thi mundu uri ukaumbura guku thi na nikio nie njukire bishop wakwa nigetha ria ngakomburetie maruri nyone tadra nikio ngakomburetie maruri nyone mwathani tarandiganirwo ri ngamura mwathani ndikandathire kanitha itu wa Katholiki kuri orikara na ngiruta mbereca ciakwa nigetha turute wira wa mwathani akanjira Kinyua rugama na tondu etagwo John mubatithania ri ukamwana uyu uture ukenaga tene na tene nikio ndirauga uhoro wa kuga shares ciakwa no nginya nyongere matuini
Mheshimiwa Deputy President, nataka kukuhakikishia sisi watu wa Mlima Kenya, sisi watu wa Laikipia tuko na wewe bako kwa sako. Tutatembea na wewe na hakuna mtu yeyote atakaye jaribu. Tunasikia mambo mengi yakisemwa na todumie Deputy President demurithi na hivi wito tuli magana ng'ombe ciangeria kurima ri hene ri ekora gatagati na rege hagwo mwena iri rarutwo kurima iria iri gatagati ri yarikia kurima ri yakura ri yehera ri iri rari mwena ri niyo tonya gatagati ikambiriria kurima maya Ngai ndirakimenya we niwe wi kando Ruto niwe wi ng'ombe iri rarima na wi kando Ngai atukinyiriria to Ngai wa matha maingi we niwe Mount Kenya turauga twi thutha waku na nitugukunyitirira na mahoya ona indo ciothe iria ikendekana tondu gutinda weru ni kumenya ndikwenda kwaria ngirie hau no kuga Ngai uri turamuoyo aromurathima na mwaramirie mihaka na kwa hayo mengi machache nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu awabariki sana hapo, abariki asinsawate na mimi John Kenya. Asanteni sana. Asante sana kwa heshima kubwa Your Excellency, hatutaki kusema zaidi ya hapo. Tumeshukuru sana. Mujitekerie na gitio kinene twite governor wa kaunti ya Nyandarua Dr. Moses Kiarie Badirisha. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, tutaenda haraka kidogo. Nimesema all the other protocols observed. Bishop wangu na kutambua pamoja na kanisa na aria giothe na atongoria othe ndamutambura no ni ndaheherwo ni Deputy President ajira tugerie kuhiuhia muno tondu he handu kuguthuka. Tuna deputies meha. Nilikuwa nimeona deputy wa Nairobi, deputy wa Nyandarua. Haya. Wapigiwe makofi mahali popote walipo. Nimeona kuna the former governor ako hapa na ni vizuri tumtambue. Yeye ndiye alikuwa mbele yetu. Apigiwe makofi Governor Francis Doita Kimemia. Na niseme kabla sijasema mambo yangu nataka nimuite mwenzangu Governor wa Laikipia aseme moja mbili ndio tuende haraka. His Grace the Bishop Joseph Batia, our chief guest the Deputy President Jabaito Uhuru, na all the protocols observed, na Kristo wenzagu, God is good and all the time. Nidi koda kwa maigi Deputy President nidi haha ndugamiriria andu akwa a Laikipia mari haha nuthu na tuoka guku ni tondu wa kunyitira wira uyu ni tondu kanitha itu ya Catholic Nyahururu Diocese ni andu matukenagia muno kwa sababu wameshikilia sisi kwanza kwa mambo ya maendeleo, mambo ya hospitali, mambo ya mashule, na kwa hivyo wakati wako na jambo kama hii sisi zote tunakuja na ndio tunakushukuru sana kwa sababu tumekuona kwanza kwa kazi ya Mungu. No ndureigenda gukwira ta gavana Laikipia ni ati wira uria rutagira kanitha tukuonete guku twanakuona guku maita maingi twanakuona kure diocese ya Nyahururu ya ACK no kuruta wira muingi muno wira ucio othe urutaga wa kanitha tuatuhu reke tutungate undu ucio ngiingera kuga batigete guku andu a region ino itu ni ngwende ngumenyithie ati muthenya wa ira na waiyo sisi kama gavana wote wa Mount Kenya region 11 sisi zote kuna jambo moja mbili tumeangalia na tugite na tugatwitua ta governors ta tongoria a region ino ati tukurugama nawe tweka analysis na makiria ni ndwa shareholding tondu tweka mathabu maitu ma CSs aria all the CS tuhetwo within our region for the first time twina makiria anana aria tuhetwo twakinya PSs almost half ni tuhetwo na ni tondu twikitwo macio mothe ni tondu wako ithuka andu ara Laikipia county na njui andu akwa mari haha ingi muno ati kumbarire wa kire kuria hindire twahoya kura wamerire watu akwe kura uguo tondu ari ndio kuria oro a security ringi matikarira ringi na turenda guku confirmira muthenya wa umuthi tondu ara Laikipia matirarira kira twabatara wikenia uke kuria
tucokerie ngatho ni tondu wa wira mwega urauta kwa tukurugama hamwe nawe na gavana acio ciothe a region ino maratuire oitua rimwe tukurugama nawe ihinda-inĩ rĩrĩ ona ihinda-inĩ rĩrĩ rĩroka na sisi tuko pamoja na sisi watu wa Laikipia maundu maitu tutikwaria haha tondu deputy president Ramia ni aroka kuria gwitu rekei tukamwiria maundu maitu kuria no mari andu a Nyandarua makwira ri ndukimateithie tondu ni jirani wema. Asante sana na Mwathani akurathime. Thank you muno Governor witu wa Laikipia. Your Excellency otoguo uraigua ni ati ithuĩ taikari a Nyandarua ni tugutamburite ni tuonete kĩo gĩaku na ni twĩkũthikĩrĩirie na tukona ati ona Ngai nĩ etĩkĩrĩte ũtuĩke mũtongoria wa itũra rĩrĩ na koguo turenda gũkũhe that assurance we nĩ ũtũragia gũkũ Nyandarua igai thayũ tondu nĩkuo onawe wassociatĩte na nĩ ũtwĩrĩte ati nĩ ũgwaka mũciĩ waku harĩa Shamata wa retirement. That means warora Kenya ng'ima no ũthiĩ handũ hothe ũcagũrĩte Nyandarua na nĩkĩo turenda kwĩ-associate nawe na all your goodies, all your good times, all your whatever times twĩgũkorwo twĩ hamwe nawe. Noguo Governor oiga niĩ secretary wa Sereb magavana mau 11 na my chairman ni Governor Kahiga kuma Nyeri, Governor Irongo niwe whip. Oguo ni maundu tubangite na ni turahetũkirie ira ni turarehe blueprint itu by November uria tugwika maendeleo thiini wa itura rĩrĩ tukorwo na intertrade tukoragwo na flagship projects iria ithimĩire koragwo Nyeri iria ingĩ Nyandarua na tukorwo tugitwarithia bũrũri ũyũ witũ wa Central na mbere na you are our advisor, you are our counsel and we are going to be with you. Your Excellency, nĩngwenda gũcokeria kanitha ũyũ wa Catholic ngatho tĩ haha nĩ tondũ ithuĩ ta thirikari yakwa ya gũkũ na thirikari ya nene kanitha ũyũ nĩ ũtũnyitĩte itemi mũno tondu rĩrĩa mekuoya ũhoro wa education mena institution nyingĩ mũno gũkũ thĩinĩ wa county ĩno iria maratwarithia na mbere makĩpromote gĩthomo. Mena institution nyingĩ mũno cia mathibitarĩ ta rĩu thibitarĩ ũigwetwo kwa Ng'othi na ingĩ. Mena project icio twerwo cia ciana ici who are talented differently. Noguo nĩ kanitha wĩna meciria ma kũnyitĩrĩra bũrũri na nĩkĩo ndĩrenda kwĩ-associate nao ati we are going to work together, we are going to partner, we are going to support them. Rũcinĩ thaa thita na hwaĩ-inĩ rĩrĩa rĩothe megũtũbatara nĩ tũkũmasupport. Na ngacokia ngatho Your Excellency tondu ta rĩu rĩrĩa twakũreheire report ũke ũtuĩke mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ ona woragia nĩrĩ na nĩwe kawaida mũndũ agĩtĩrwo harambĩ na njĩge kuga anga ndikoneka no His Excellency twamwĩra agoka gũtũsupport harambĩ ĩno oririe nĩ arĩ mũtongoria ũcio nĩ atwendete kana twendete. Kwa hivyo Your Excellency karibu sana. Ndikwenda gũcokera maũndũ marĩa mothe mario nĩ leaders acio angĩ no nĩ ngwenda kuga Your Excellency nĩ njũĩ nĩ twerĩirwo kilomita 450 cia rami itirĩ irakinyanĩra na no twende kũhetũkĩra wabici yaku na mheshimiwa kĩarawe haha tũthiĩ na mbere nĩgetha kĩrĩa twerĩirwo tũgĩe nakĩo. Your Excellency, electricity connectivity thĩinĩ wa Nyandarua nĩ less than 60%. Na nĩ tũramenya gwĩ kũndũ ikinyĩte 80, gwĩ kũndũ ikinyĩte 70. Twagũthaitha reke ona andũ aitũ makorwo mĩotheri-inĩ tume nduma-inĩ tondũ nĩ njũĩ thirikari ĩno nĩ ya kuga na gwĩka. Your Excellency, twathurwo ũguo he kaũndũ twarĩkanĩire na we mwĩna rais mũkĩnjĩra tũgerie kũbanga ũrĩa barabara cia Nyandarua igũteithĩka. Twethe mbeca nini mũtuongerere nini nĩgetha barabara ici tondũ nĩ ciatigĩtwo na thutha mũno na gũkũ nĩ kũ irio ciumaga. Your Excellency, mwaka ũyũ
thirikari itu ya county twina ma MCA macio me hau turaigire milioni 200 cia guthondeka barabara cia guku county ya Nyandarua. Na tondu ni wa mwatwirite ati tungikaiga meri mugatuhe meri no tugikuria Your Excellency mugiuke mutuongerere nigetha eronini ekirikio guo tucoke barabara-ini tuthondekere andu aitu nigetha makorwo mataina thi. Turacokia ngatho ni tondu wa coolers iria twerirwo na ni turamenya mweri ugoka gwikinya December ni tugukorwo na coolers cia iria 30 thiini wa Nyandarua. Ni tubangite kuria igutwarwo o wodi ni gukorwo na emwe na wodi iria ikire na iria ringi iheo igiri. Na tugacokia ngatho tondu mwina president ni muratwa shuati ni mukugeria juu chini bei ya iria ndikanacoke thi wa 50 shillings either 50 na guthie na iguru. Ringi gakiria hau ni kaba thirikari igure rituo ria mutu tondu andu aya ni marutaga wira munene muno gutuma ku produce kilo ya iria. Your Excellency no tware nawe haria ri Oroborosat tukimituikania nawe yumite twina mubango wa conservation na mweri 26 mweri wa 11 ni turi na Lake Oroborosat Marathon na ni ndirerirwo ni andu a Nyandarua ngwarike ta mugeni ugoka nawe uthie kilomita 5 kana 10 irio kahota na njire andu a Nyandarua othe tafadhali muthenya ucio wa mweri 26 November ona atumia aria akuru gwe kilomita 2 acio angi 5 10 ihenya ria inene rigakorwo ri 21 kilometers. Members of Parliament, mama county senator, tafadhali mkuje tutembee hiyo ndio tumalize. Ninaenda kumaliza na shukuru Your Excellency, county headquarter ni kuisha inaisha sasa. Na mimi najua ulikaa chini na magavana juzi, ukakaa chini na treasury na ukapanga vile ile pesa inakaaga huko kila wakati. Inakaa ikirudishwa. Itolewe ndio tumalize county headquarter ya Nyandarua nigetha andu a Nyandarua ona omeigue me thirikari-ini na nituretikia ni guguthi uguo. Affordable houses, Your Excellency, Nyandarua ni ithuĩ turari namba 4 thiini wa Kenya ku launch affordable houses na nituramucokeria ngatho. No he handu turakiri namba 1 to namba 1 na 2 na 3 mari ma gavana atumia no namba 4 ari gavana Badrisha ogu hari arume niwe na gavana namba 1 ogu tukiri mbere tugeria atumia riu gavana tukiri ndimwe ogu no nginya gakiheo gatio kagwa kana namba 1 hari arume atumia ni tumatigagira ringi matigakirehe thina. Nayo industrial park ni turaririsire contract ira oguo any time tuko tugita waziri na wabici yanyu tuke riu twike ground breaking nigetha andu agoku ohoro wa value addition ya iria ya waru ya njugu to niguo tweriire andu aya iyo niyo njira ria president hamwe na deputy president matwirire ohoro wa gwikira mbeca muhuko. Already 500 million ci muhuko handu cieterire kuruta wira ucio nigetha andu mekire mbeca muhuko. Na ithuĩ twina MCA yakwa murona haha turathire turauga tukuruta o wodi milioni 3 icio ni milioni 75 nigetha tumuhe AI mbegu cia AI cia ng'ombe quality nigetha tuthondeke ng'ombe cia guku na tumuhe mbegu cia pyrethrum nigetha andu aitu mekire mbeca muhuko. Your Excellency, na maundu mau ni megukorwo me mega. Ndakena speaker neuga bill ni kurikira rika na twarikia bill ya alcohol ni tugukimisign nigetha uhoro ucio githie wega. Gwenda nginyie hau Your Excellency na ndikiwe kana waziri ndiramuona haha gwiciria ni waziri ukogeithania salimiana. Our bishop and the clergy, the Deputy President of the Republic of Kenya, our leaders,
and all people of Nyandarua, Mwathani Agoshwo. Your Excellency, this is my first appearance since I was appointed the Minister for Investment, Trade and Industry. I want to thank His Excellency and yourself for finding me fit and able to take that docket. I want to assure you that we want to make Kenya a preferred destination for investors, for manufacturers, and for traders. We shall do this with humility, dignity, hard work, and above all, the prayers of God's people and the will of God. Thank you very much. I will come back home to say more, but for now, I know time is not on your side. Mungu awabariki. Asante sana waziri. Ya mwisho kabisa, JM Hospital, Your Excellency, kulikuwa na mpango ya kujenga hospitali at 1.5 billion. Na serikali kuu ilikuwa itoe 500 million. Na sisi kama county tuchange 1 billion. Sisi tumeendelea kama county, sasa imesonga sana, inakaribia. Kwa hivyo tunaomba utaongea na waziri wa health ili hiyo 500 million itoke, ndio tumalize hospitali, tuifungue wakati huu wenu, ili tuone kwamba yale tuliambia wananchi wetu wamepokea. Kwa hayo mengi, mmefurahi sababu ya mgeni? Mmefurahi? Haya, tusimame sisi wote tukaribishe mgeni. Moja. Viti, baba wetu askofu, kanisa, waziri wetu wa uwekezaji, biashara na viwanda, Rebecca Meano, gavana wetu Kiarie Badilisha na gavana wetu Irongo wa Kahora, seneta wetu Medho, mjumbe wa hapa bwana Kiaraho, women rep wetu Faith Walimu Getau, Mheshimiwa Speaker, members of the County Assembly, wale viongozi wote tumekuja na hawa, na watu wetu wa Alkalau, watu wa Nyandarua, muriega tumukumie Yesu Kristo. Unenda wa Yesu roka, Ngai mwega, na hindi ciothe. Ngai aiciarira Mwathani agoshwo, Mwathani agoshwo ringi. Akristo aitu muri okuo, tutiagikira na guka, tutigiukire, aithu twakimukora. Bishop thengio, na ni ndachunga muhera ni twacererwo, atongoria ne madidikaga muno. Riria urajitire Bishop njuka igongona riaku, marabangira hitukire kuru na kuu gwetagwo maingo kibibiri. Ategeithie ciana, ndakora ningi bangirwo maundu ta 10. Ndakiamba kuhingia twacererwo ni mitha. Koguo Bishop witu tukariganwo ni gutuhoera. Na muthenya ungi tutigacererwo muthenya wa igongona turiukaga tutagucererwo, twage kubanga wira ungi tondu tungiendire gukorwo guku igongona ria mitha, tuhoe hamwe na nigetha tugie na ngwataniro ria yagirire. Nie ni ndakena muno ashirika itu wa Catholic twarigie na Bishop na mafathers aitu Reverend Fathers na makijira njuke na atongoria tunyitanire wira uyu wa Ngai, tondu wira uyu ni wira nie na president wendete kuruta. Ithuĩ tuonire uthamaki kuhitukira mahoya, na thirikari ino itu inyitirirwo na mahoya, na eguturio ni mahoya, na gutiri hindi tukaringa wira wa Ngai theru. Ni kuria gwitu nyumite kuria mwena wa Nyeri, ndire ndaigua mundu thinite ni kuruta nyumba-ini ya Ngai. Ndiukaga guku Nyandarua kwi mundu wana thina ni kuheana nyumba-ini ya Ngai. Koguo reke ituke twake makanitha maitu nigetha twakire Ngai witu nyumba njega. Na muno muno uguo wikite Bishop na fathers yaku ni mwiciritie wega muno. Tugie na kindu
kingirehagira kanitha besha nigetha ria maundu maritu hore maritu hindi ya covid ashirika makaga kindu mangiruta hindi ya kuhotha wira wa Ngai ndukanarugame. Koguo nie ni ngwenda kuga project hiyo ni ndamenyita mbaru na nitukunyitanira. Na koguo toka ni undu uhoro ucio na niguo uturehire tutire na maundu maingi tukire kuga reke tunyitanire na Kristiano, tunyitane na bishop witu, fathers aitu, ashirika aitu, atimia aitu ashwa, atuthuria CMA, tuke turute wira uyu haria Ngai agutuhotithia. Kungituika tutinda kinya hara tukwendekanaga tutinogete guka no tuguka tukuruta wira uyu ona warika twanjiririe ungi wira Ngai nduthiraga. Tikuga ati twarikie project ya ati wira Ngai no arugama. Tuguthio na mbere na gutaithania. Koguo itana uga maundu meri matatu maria ndorio ni atongoria no ngwenda kuoya mweke uyu tondu kuma mwatwika wega mugituhoera mugituhe kura ndiri ndona kanya ga gucokia ngatho na ibuku ritwiraga haria ikumi mahonirio no mwekire ate ona ni ndoka gucokia ngatho andu akalau andu a Nyandarua andu a Laikipia andu a kuria Mucungui handu ha munene wakwa President William Ruto na nie mwene na timu itu ni mwatwikire wega na twario horo wa matutiari handu hega tadie madari handu haceke ithu muti wara dari ni mwajikire wega mwika president wega na tutikanoga ni gucokia ngatho. Koguo Kristiano andu a Karau andu a Nyandarua andu a Laikipia kuma ngoro yakwa thiini ya mukirai ngatho ciakwa. Mambo ya hapa Olkalau, mambo ya sewage ilikuwa imekwama kwa muda mrefu. Tumeisukuma sasa imefika 95%. Mheshimiwa Keraho umesema vizuri, tulikuwa na wewe kwa kamati ya barabara katika bunge. Na kuna wale waliwachwa nje kwa implementation ya hiyo project. Utakuja ndio tuketi chini na wale wenye hiyo project tufanye review of the design. Tuone zile adjustments zinaweza fanywa. Hiyo kazi ikamilike. Rais wetu William Ruto akuje atufungulie rasmi ndio hii munisipaa ya Olkalau ikae vile inatakikana. Ya pili pia kuna hizi barabara zetu hapa township. Mimi najua vile ulipigana na macontractor 4.6 kilometers sinasonga. Kama kuna pahali imekwama ukuje ndio niweke jack nipige 4 wheel itembee haraka. Ndio pia zizo tukuje tuzindue siweze kukaa ile njia inatakikana. Pia mumesema mambo ya barabara ya Nyandarua. Mimi ni mkaaji wa Nyandarua, niko pale Shamata, niko na shamba hapo. Napanga maneno yangu kidogo. Mambo yangu ikiwa mzuri nitaanza kumwaga mawe pole pole. Ndenda gwaka gathingira hau njukage hau ikara hau na thuri. Nimukwenda njuke? Ona ni mukirira ne barabara turarira hamwe na inyui. Koguo turari kuunda president turaruguria barabara ya rami, barabara cia maramu. You are spot on, viongozi wa Nyandarua. Nyandarua, having been a settled area, has been disadvantaged since independence. Because the people of Nyandarua came from Kiambu, others from Ranga, others from Nyeri. They settled here. Na pale mbele hamukuingia kuongozi vile ilikuwa natakikana. Kiongozi alikuwa na ushupavu kabisa. JM Kariuki, mnajua ile ilifanyika, hatutaki kurudia. Nyandarua ikakosa kusukumwa vile natakikana. Rais William Ruto, kiongozi wetu na mimi, tumeamua there must be affirmative action for the county of Nyandarua. Nabadilisha kama umechanga 200 million ukuje tuketi. Because tunasema ni aibu kubwa sana. Wakulima wa Nyandarua wanalima vizuri. Chakula inaharibika kwa shamba kwa ukosefu wa barabara. Hiyo ni kitu ambaye hatutakubali. So you have raised
rais na mimi na sisi zote tutatafuta pia how to match that amount. Hata tukiendelea na rami ni nzuri sana. Vile Mevo wamesema mnataka rami ndio mjitayarishe kwa ile barabara ya dhahabu pale Miguni. Lakini wacha kwanza, hata tukitengeneza rami, hata hii ya maram ya kutoa chakula kwa barabara pia tutengeneze. Ndio chakula itoke kwa shamba ifike kwa soko. Nyandarua feeds Nairobi. It feeds Mombasa. It's a very important county in matters food security. Kwa hivyo hiyo maneno tutapanga, na mimi niko hapa. Adwa manyuma thutha dauga adwa komoro makahura. Ni kira ciana ciene farorete ciaku. Ono giciendete atĩa ni kiriganĩro ciaku. Koguo njuge no tũgũthiĩ twĩkĩte maũndũ macio na marĩa mangĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, na ũhoro wa TVET kĩaraho nĩ gũka tũthondeke we nĩ wĩra twĩkaga maũndũ maingĩ mũno ti kwenda kwanĩrĩra ithũire mũmĩanĩrĩri ke tũbange tu maũndũ monekaga matagũtinda makĩario mũno atinda manyumĩte thutha ndauga andũ marorwo ũrĩa maikirie kura na gũtirĩ na thĩna nĩ nguga rĩu tũkĩrute tũbange ũkanĩgetha tũikare thĩ tũbange hapa hii mambo itotokea bao karao watu nakuja kubomolewa na kufurushwa kina mama na watoto. Hiyo ni maneno yawezekani. Rais William Ruto na mimi tulipeana ahadi ya kwamba serikali yetu ni serikali ya mahasla ya wananchi wa kawaida, na kama watu watatakiwa watolewe pahali, kwanza watengenezewe pahali wataenda. Na kwa hivyo mimi nataka kushukuru viongozi walinipigia simu. Nilikuwa Mombasa na mimi namba yangu ya simu ni ile ile, na mimi huchukua simu. Wakaniambia watu ya reli wamekuja usiku kubomolea watu. Mimi nikapigia regional commissioner pale Nyeri, anaitwa Frederick Shisia. Nikamuuliza hii ni maneno gani iko hapo katika mkoa wa Kati, na tulisema hiyo maneno hatutaki. Akaniambia ana habari. County commissioner ana habari. Askari ya reli wametoka all the way from Nakuru wamekuja kubomolea watu hapa Nyandarua. Mimi niseme namna hii. Na nikamwambia wakwende ama wataka kunijaribu mimi. Nataka niseme namna hii. If any of our police formations want to do some work in a county, wafike hapo kwa county kwanza, wapige ripoti to the local police station. Waseme tu kwa area tumekuja kazi hii. Ndio waambiwe vile area hiyo inakaa. Msio huyo ni murarika ni muroki. That is a standard operating procedure of the police. There is no policeman who can come from Nakuru to come and supervise the demolition of structures and kiosks and shops without having a conversation with the local security committee. And I've told the MD of Kenya Railways, we don't want to hear that nonsense again. If for a reason or another, people must give way, there must be a discussion. Nao viongozi wamechaguliwa wahusishwe. Hawa ndio wenye kuwakilisha watu. MP akuwe hapo, MCA akuwe hapo, women rep akuwe hapo, senator akuwe hapo, governor akuwe hapo, wazee wa nyumba 10 akuwe hapo. Hiyo maneno izungumuzwe, tuseme watu watahama wakati hiyo ama ingojwe tupange. Nitwale kaneno. Kwa hivyo mimi nilisema hiyo watu walikuwa wametoka Nakuru, nikawaambia warudi Nakuru. Wasikuje hapa kuleta maneno. Hata wale wako hapa hawezi toka hapa kwenda Nakuru kuleta maneno. We must dignify the Kenyan people and we must be sensitive to our people. You cannot come at night and make people homeless. You cannot come from far and you don't know the history of those people and their livelihoods and bring their lives to a halt. It's inhuman, it's insensitive. The government that we have, led by President William Ruto, is a responsible government. Hao viongozi wote walichaguliwa pamoja na mimi na rais. We are one people serving the same people of Nyandarua. Hakuna mtu wako na mambo yake binafsi. Kwa hivyo I want to encourage governor and the whole leadership
mkanyangie hapo. Tunataka amani. I want in a very special way to express my gratitude to the county assembly honorable members of Nyandarua for dignifying the people of Nyandarua. Ile muhula uliopita kule kulikuwa kunakaa kama Yugoslavia. Hata hao MCA walikuwa huko, tuwatafute tuwapeleke huko Israel mahali iko na shida. You oversight the governor so that he does good and decorum. Kama mkiona governor amepita pahali, mnamuita, mnaketi, mnasuluhisha. But the way you are doing is the way to go. Speaker, na kuomba tafadhali, hiyo bill yetu ya alcoholic drinks bill unimalizie. Ndio sasa mkilete hiyo bill, hii watu nalete pombe baya hapa na bangi, tunyoroshe hawa. Atimia ndio na kura na joiga tutiwe. Horo president na ni tutinaigirira. Kwari horo wa ma. Thutha wa miaka 10 nyumba yitu ni guthirira thiraga. Njohire yothe njuru irabangitwo yothe karorio guku kirima gia Kenya. Na ni andu mataratwendagira wega. Na ni no ndamenyire matutiendetwo. Thirikari irathire ndiratwendete. Ikarekereria njohi ya kunina ciana citu thumu irendagio muthenya barigi cia andu meroreire na gutiri mundu ungiaria. Njohi ira yothe ya kuraga ciana citu iraroretio guku kirima-ini gia Kenya. Imwe kanorio Nyeri ingi Murang'a, Kiambu guku Nyandarua, Laikipia. Ndauga twaje na president Ramera matige. Riu ndithiite wega, 70% we have succeeded. Watho ucio wekirwo ni tugukaza haria atigarite. Na maciu maitu tondu mwiguku ndimuthaithe tondu turorete thiguku. Na ni ngumwendera wega tondu muri andu a nyumba yakwa. He maciu turenda kuingata maigana ona. Mbere ya Dithemba. Tondu turaugire thiini wa location andu acio ri matingeikarania civu na njohi. Umwe no nginya ere. Ni warama. Na riu mwene gutua itua ni civu tondu njohi ndiri na hakiri. Njohi ndingitua ni kwera kandi wikatia. Mundu na mwene cira no ni civu. Na civu aya tondu ni andu aitu mena atimia, mena ciana, mena twana, no mararera, no twende mathie na mbere na kuruta wira. No na ni ndingigitikira magite mutu wakwa. Mundu aroe mutu wake. Ndingiona ni magwita wakwa nyambe njite wao mbere wakwa tanaitika. Oguo macivu da muthaitha please mugerie haria atigarite muninde njohi iyo. Na ni ndimurugamiriire gutiri kundu mugutwarwo nigetha ciana ici citu cigie na haria igukurira igatuika andu mena kene, andu mangirugama memenyerera moke maciteithie ciana ciao na mateithie bururi uyu witu. Civu ni ndamuthaitha ndinyihitie kuma ngoro yakwa thiini muiguire ciana citu tha. Ona kwa borithi tikumaiguira tha, inyuĩ muri aguku no mumaiguire tha. Mutikareke ciana ici citu ithire mwena kirauni. Kirauni kiu ti vati ni gia guteithia andu. Ka kirauni gikiri vati. Ithe ti gia guteithia andu. Ni ndamuthaitha muno macivu maitu. Ndinyihitie muno. Ndi deputy president wanyu, ndi mwana wanyu, ndi mundu wa nyumba ino itu. Mamutikareke ciana citu ithire twiroreire. Na inyuĩ atongoria ora inyuĩ mukimenye mumenyerere ciana ici ciathira kainyu mugathurwo no. Ona inyuĩ mwiyende. Katiguo. Ciana ici citu ma korwo matutini wa ikinya turoire na president. Miaka 10 igithira. Tungirendirwo tukinye haria andu aingi mendaga tukinye. Tukorwo tutiri na wingi. Tukorwo na guthira twathira. Tukorwo na mbaigire ithatu inya. Na ithuĩ tutingitikira. Na kwoguo bare no tuteithania andu akanitha muteithie bishop na mafather muhunjie horo wa njohi. Andu mamenye tutiri na uru. Turenda kuhorokia ciana ici citu nigetha ruriri rwitu rurugame na bururi witu rurugame. Na ciana ici igatuika kirathimo haria aciari ao ukuru-ini wao ikahota kumateithia. Ni hau nĩngwenda mundeithie na muhoere uhoro ucio. Maciu maya maitu manjigue, ma MCA maya matuteithie na watho, governor witu atuigue. Ndagetikire kuheana license ati o gatau ni duka ciothe ni ba. Reke gukorwo duka, okorwo duka ni 10, mugwanja ikorwo ni duka, mukawa umwe, bucheri ĩmwe na kirabu kimwe. No riu ni bucheri ĩmwe, kamukawa kamwe, duka ĩmwe na baa mugwanja.
hau egoro ituraga kweli uura mbeca ici ngabara tungungania ni cia kuruta wira uriku riu tige ukiunganithio giake mocha riri ciana citu cione gwao gutwarwo cia huruka ri barabara ici turaka ri cigathie nau riu please reke igoti riu ria njohi tutigane nario mbeca iria mukungania nini cia njohi itware ciana citu mwake rehab igoti ria njohi mutikaritware barabara-ini na maendeleo-ini ti igoti ringituteithia reke tuoe tumbeca tunini mbemwe hau kangi hau ingi hau irabu ici nĩwe ciĩkĩrwo gũkara taũni irabu iria nene cia andũ arĩa maranyua njohi iria ndũrũ na iria cia goro moke makĩnyua icio macoke mainũke no ciana ici citũ itikareherwo thumu atĩ nĩ njohi itikenderio bangi macibũ mwĩroreire na nĩ mũĩ andũ arĩa mendagia cibũ nĩ mũĩ andũ arĩa marehaga njohi njũru cibũ nĩ mũĩ cibũ mũngĩtĩkĩra njohi ĩno ĩthire no gũthire ĩngĩthira ndamuthaitha ndĩ kanitha-inĩ macibũ maitũ mbere ya bishop na kĩgongona please mũiguĩre ciana citũ tha tondũ mwĩna mũcara na mwĩna kĩrauni mwĩna uniform mũtũteithie niĩ ndĩrarĩrĩra rũrĩrĩ rũrũ ndĩna ngoro nditũ na niĩ ndingĩtĩkĩra na ngahoya Ngai andeithie atĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rũgũthira ndĩ gĩtĩ-inĩ nĩ ngũgeria harĩa Ngai akũhotithia na inyuĩ mũnyite mbaru nĩ mũkũnyita mbaru kei tũhonokie ciana ici citũ tũgetĩagĩra ciana ici citũ koguo ngĩrĩkia nĩ ũndũ wa ciana icio cia disabled na sister Stephanie araria gĩkũyũ ngĩega nginya kũngĩra rĩu ndamwĩra no angĩtũgũceria iratũ hakwa hianane na ithuĩ so sister Stephanie tutapanga mambo yako I have heard nitapanga utapata heshima yako vile mheshimiwa ameuliza makaratasi yote wewe ni Mkenya kama umekaa hapa 60 years you are one of us ni rangi tu tutakupaka utarane na sisi kwa sababu gĩkũyũ araria kũngĩra nĩtiguo tũmũnyitĩrĩre na Metho amesema mzuri nisaidie hiyo watoto nitawasaidia nĩtiguo kuja sister kuja ndekereirie ciana icio cukuru ĩno rĩ cukuru ĩno twaria na kĩaraho cukuru ĩno ya disabled thirikari nĩ ĩkũmũhe ciringi milioni 5 alafu leta hiyo kuja sister nĩgetha tũrona gĩũka tuona ithuĩ tũtikĩrĩirwo twakwa na nĩ twakĩndũnga hau wega na tuonengere sister shilingi milioni mwapange twana tũu hii ni milioni 1 upange hiyo watoto wetu muanze kuwasaidia sawa sawa. Yokwenda kuuga kaundu ukauga kaundu kuja useme kitu. Thank you very much. Nĩ wega mũno ciana nĩ citũ ti ciakwa tigwa na ithuĩ tũtikorega ona ũmwe gũthondeka akorwo ndarĩ mbeca nĩ tũkũria ona nĩ kanini tondũ nĩ mateithagio nĩ andũ a Italia nini no gũtirĩ mwana atigwo gũthĩnjwo tondũ ndarĩ mbeca tigwa Nego. we akahota kuga chamgema anyway uga nego. Asante sana ciana nĩ citũ and they are very happy when in the area andũ moka kũmageithia nĩ mamakaga tondũ mena ũgima. Yes, the last day there was the Polytechnic Rorie. Yeah. They were shocked to see our children are behaving because we feel them like a family. We don't accuse them, and we teach this one, and it has become a natural. Kendo que é natural, digo. Do fataire kuga ende ciothe tiga gwĩka ũũ tiga gwĩka ũũ no ona gatagatĩ kao mugaga ũrĩa ekaga ũru tiga gatagatĩ kao. This is growing a new idea of disabled of Kenya. They are able. Nego. Nĩ wega mũno.
Nĩ wega. Thank you, sister. Na mũtikae kũmaka Thank you. mũngere na kana ena gathĩna. Nĩ kĩheo. Thank you. Mũcarie njĩra ya kwagĩra no nĩ kĩheo. Thank you. Sorry. Aya, ũndũ sister ũyũ nĩ ararutaĩra mwega. Nĩ ararutaĩra mwega akũrwo twana tũu twitũ. Kĩo tũmũteithĩrĩrie na thirikari nĩ gũtũma ciringi milioni 5 nĩgetha mamenye wĩra ũrĩa makũruta. Mheshimiwa nĩ agũka nĩgetha tũbange. Kwa hivyo mimi nataka niseme asante. Niko na salamu tele kutoka kiongozi wetu mkubwa wangu Rais William Samoei Ruto. Mmepokea? Na ndanake ndio moko matheri ni andu mana mbeca. Ni andu mana mchango wake niguo. Sasa tunataka tuokote pesa kwa sababu tunakimbia. How do we go about it? Father, Reverend Father, how do you want us to proceed? Sio kiti alipewa, alikuwa anasaidia rais kuzunguka Kenya, alikuja Kajiado, and therefore he was not just given, he earned his place. Na ikifika wakati wake, tutasimama na yeye vile alisimama na rais. Mwenyezi Mungu awabariki. His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, the clergy, the church congregation, hamjambo wote. Tũgeithanie rĩera-inĩ. Njĩtagwo Mwangi wa Gakuya, na gwitũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Nairobi, itũũra rĩtagwo Embakasi North. Na Nyandarua ndikĩrĩ mũgeni, gũkũ nĩ ndĩrereire kuo matukũ marĩa ndakĩrĩ kĩmwana kĩnini, kũrĩa gwĩtagwo Bushi na kũrĩa kũngĩ, na mũkĩrĩ arathime mũno na maciaro ma mũgũnda. No toguo gavana wanyu aroiga na acio angĩ, Nyandarua nĩ ririkanwo ũhoro wa mabarabara, na nĩgetha irio ciao igakinyaga thoko, igakinya mahinda marĩa magĩrĩire. Na mu adopt new technology, rĩu twĩ harĩa tũkinyĩte ũhoro wa kwendagia irio ciĩ value added, koguo waru na indo iria ingĩtuĩka value added nĩ cikinyio hau, na nĩgetha mũrĩmi atigaga gũte irio ciake mũgũnda. Deputy President, ukiniruhusu, wacha niseme hawa watu wa magazeti wamekuwa wakituweka maneno kwa mdomo na wanajaribu kuleta vita kati yako na rais, na nataka kuambia kati yako na rais nyinyi ni kitu moja na hakuna mgawanyiko hata kidogo. Na hata wakijaribu kutengeneza hiyo vita haitawezekana, na hakuna vita kama hiyo. Na wewe uko nyuma ya rais, na wewe na rais ni kitu moja, na tunaenda safari moja. Na ya mwisho, marafiki hao watu wengine kama ile mzee wa kitendawili, mimi nataka kusema hivi, hata kama yeye, kwa sababu dalili inaonekana hivi karibuni ni kama anataka kunyemelea. Wewe ukumbuke, ukiumwa na nyoka, lazima ukiona kakaba nyeusi unakuwa unaogopa. Kwa hivyo huyo mzee hata akijaribu kukuja, asikanyange tena kwa jiko, yeye akapale akaribishwe, lakini sio ndani ya nyumba. Kwa sababu unajua yeye vile alipomoa Jubilee na hutaki kurudi mahali hapo. Kwa hivyo wewe chunga hapo lango hiyo kabisa, na kama hapo ndio shida itakuwa, afadhali kuwe shida, lakini chunga nyumba yako. Asante sana. Asante Gakuya. Sijui kama Women Rep Laikipia yuko hayuko. Sasa wacha nimwalike mama county wetu Faith Getau, tafadhali. Your Excellency, Deputy
President and all protocols observed na andũ a kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njokera rĩngĩ, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency, ndĩrenda kuoya mweke ũyũ gũkũ welcome gũkũ gwitũ tondũ gũkũ nĩ mũciĩ. Na kanitha ũyũ wa Catholic nĩ mũciĩ gwakwa tondũ nĩ arata akwa hakuhĩ na nĩ ngoragwo hamwe nao mahinda-inĩ maingĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũmanyitĩrĩra projects ciao. Twambanĩrĩirie na inyuĩ tene mwĩna His Excellency the President o rĩrĩa twakaga apartments citũ Kĩrĩrĩcua na mũtirĩ mwatũtiganĩria. Even now nĩ ũretĩkĩrire gũka. Ngai akũrathime. Nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa kanitha ĩno nĩ tondũ projects ciao maciambagĩrĩria na makarĩkia. Ũguo rĩrĩa woka kũmateithĩrĩria ũmenye project iria menacio nĩ mekũrĩkia. Thengiũ mũno. To haha tu harĩ ona ingĩ tũgũgũthaitha nĩ nyingĩ no ndũkananoge. Ndĩrenda kuoya mweke ũyũ o rĩngĩ gũgũcokeria ngatho cia mwanya tondũ ndũrĩ wanoga gũka Nyandarua. Twagwĩta nĩ ũkaga. Hĩndĩ ciothe nĩ ũka. Ngwĩciria rĩrĩ nĩ rĩaku rĩa mũgwanja kana rĩa kanana. Ngai akũrathime. Na ngagũcokeria ngatho tondũ woka rĩrĩa wokire nginya tũgĩka campaign tũkĩthiĩ kũrĩa igũrũ na ndege ĩmwe twĩ nawe na ndigatiga kuuga tondũ nĩ Ngai watũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩyo twĩ nawe kũrĩa igũrũ na ndege ĩkĩhingũka mĩrango. Ũkĩnjĩra mama county nyitĩrĩra mũrango waku na niĩ nyitĩrĩra wakwa nĩ tũgũkinya. Wĩtĩkio ũcio nĩguo ngoragwo naguo ona ũmũthĩ ũyũ atĩ nĩ tũgũkinya kũrĩa tũrathiĩ. Wĩ wĩtĩkio mũnene mũno na wĩtĩkio ũcio nĩguo tũraindaga naguo. Na wacha niseme hivi, sisi tulizunguka kaunti hii ya Nyandarua na counties zile zingine, na vile tulikuwa tunaambia hawa watu ni ati watakuwa na pesa kwa mfuko. Ũguo thũ cianyu nĩ iramenya atĩ mũraruta wĩra nĩgetha andũ aya othe magĩe na mbeca mĩhuko. Na nĩkĩo ũraigua rĩu makĩrehe tũnegene. Sisi tunajua wewe na His Excellency the President ni kama chanda na pete. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gatagatĩ kũmũharagania. Ũguo ruta wĩra waku. And I know you are very faithful and faithful even to the President. Niĩ nĩ ngũĩ ũguo na tondũ wĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Ndũkamakio nĩ inegene rĩa ciũra. Rĩtigiragia ng'ombe inyue maĩ. Fanya kazi yako. Na wewe, you are not only the Deputy President for the mountain. You are the Deputy President for the whole country. Ũguo thiũrũrũke wĩna hinya. Rĩrĩa ũrathiĩ na kũrĩa Kitui, ũkamenya Mount Kenya ĩkũnyitĩrĩire ũũ na mahoya. Ũkauma hau ũgathiĩ Gĩthumo, ũmenye Mount Kenya ĩramũnyitĩrĩra ũũ na mahoya. Ndũkaigue guoya, twĩ hau jeshi yaku thutha waku. Asante sana. Ngĩũka maũndũ maitũ ma Nyandarua. Your Excellency, thengiũ nĩ tondũ wĩna Nyandarua ngoro-inĩ yaku. O ũguo twĩrire andũ aya nĩ tũgwĩkĩra mbeca mĩhuko. Ndagũthaitha ndagũtandũkĩra nguo. Mecirie mathĩna marĩa menamo ũmũthĩ ũyũ. Waru citũ nĩ igũthũkĩra mũgũnda, Your Excellency. Ithuĩ tũrenda kwĩrwo ona angĩkorwo waru ici nĩ ikĩrugaga ngima, nĩ tũreherwo haha factory ya gũthondeka mũtu wa waru nĩgetha waru citũ citige kũrĩra na anake aitũ mone mawĩra. Your Excellency,
Nĩtũrona kũrĩa kũngĩ nĩ mũrathiĩ na mũgeka maũndũ manene. Ũrĩa tũramũhoya gũkũ gwitũ Nyandarua, tũrorei tu mĩgũnda itũ. Ithuĩ mwatũrorera mĩgũnda itũ na barabara citũ kũhoya mbeca, ithuĩ tũtihoyaga, ithuĩ twĩrutagĩra wĩra, tũkendia indo citũ na tũkahota gũthomithia ciana citũ. Tũrorere mĩgũnda itũ, tũrorere pyrethrum itũ, tũrorere iria ritũ. Ta rĩu he program ndĩronire kũrĩa Naikuru ya andũ a iria. Andũ aya mena ng'ombe nyingĩ mũno. Ona ithuĩ nĩtũkwenda kĩganda gũkũ kĩa iria, reke tũrute ona ithuĩ cheese gũkũ gwitũ, tondũ twĩna iria rĩingĩ mũno gũkũ Nyandarua. No tũhote gwĩka ũguo. Ngĩrĩkia, tũteithĩrĩrie o ũguo mheshimiwa Kĩaraho auga ũhoro wa mabarabara maitũ. Ithuĩ twekĩrĩrwo mabarabara maitũ rami. Na ndĩrahoya atĩ kwĩ hĩndĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya tũtageka campaign na mabara. Nĩtwĩkĩrĩte rami, nĩtwĩkĩrĩte mabarabara maitũ all weather roads. Na nĩkĩo ndĩroria andũ arĩa marathondeka barabara gwitũ Nyandarua matige gũtũitĩra tu tũmĩtutu o ũguo kwaura gũkaga gũthiĩka. Tũrauga nĩtũkwenda Nyandarua tũkorwo ta counties iria ingĩ, nĩtũgũkorwo na all weather roads Nyandarua, na iria ingĩkorwo nĩ cia national. Tafadhali ingĩhoya Your Excellency, ta rĩu nĩtwagerera harĩa Ndũnyũ Njerũ, barabara ĩyo tũsukumie huyu contractor. Nĩ maracirwo mũno maũndũ gwĩka na ihenya. Ona ithuĩ nĩtũrenda mahanyũkio marĩkie nĩgetha tũthiĩ wĩra ũngĩ. Tũrĩkie wa bara, tũthiĩ wa industries, tũthiĩ wa macukuru, tũthiĩ wa ciana mawĩra, tũrĩkie na gũkũ Nyandarua nĩtũgũikara wega. Na tũkĩrĩkia gũikara wega ũgakorwo wĩ mũndũ wa gũkũ gwitũ Nyandarua. Ngĩrĩkĩrĩria, mũciĩ ũyũ tũrĩ nĩ ũrĩ cukuru ya Olkalau School for the Disabled. Ngoro-inĩ yakwa mũno, Your Excellency. Gũtirĩ hĩndĩ tũtokaga gũkũ every year gwĩka harambĩ ya ciana icio wona igĩkũhe mahũa harĩa. Ciana icio last time rĩrĩa ndĩrarĩ haha nĩ marathaithire mũno, maranjĩra nĩ marenda gũthiĩ gũcerera either deputy president kana president kana ona gũka gwitũ mbunge, no matiũĩ mangĩũka atĩa. Your Excellency, ndĩnyihĩtie mũno, ndĩrakũhoya tu bathi o bathi tu ciana ici ihotage kuma gũkũ cigoka cigathiĩ kũmũcerera gũcera kũrĩa kũngĩ na kũngĩ na bathi ciao. Your Excellency, bathi ya ciana ici ĩrĩa tũrahoya to bathi tu tondũ nĩ ciana disabled. Tũrenda bathi ĩna kirini ĩrĩ moyaga ĩkamahaicia igũrũ makaingĩra wega magacoka magaikũrũka makinya magathiĩ kũrĩa kũngĩ. Tũrorere cukuru ĩyo na no ngũhoe tu ũtanauma haha nĩgetha ũmenye mami mwega nĩkĩ arauga rĩ. Tondũ nĩ kũ-imagine rĩu ũra-imagine nĩgetha wone the real thing. Ũtanauma haha rĩ tũtithiĩ wone ciana ici ũcione ũrĩa ihana. Na gũkũ Nyandarua twĩna cukuru 4 cihana ũguo. Twĩna 2 Ndaragwa na 1 Kinangop. Icio ciothe nĩ tũgũikara thĩ hamwe nĩgetha tuone ũrĩa tũkũmateithĩrĩria. Na macio maingĩ manini Ngai amũrathime na nĩ ndĩmwendete mũno. Asanteni sana. Asante sana Mami Mwega. It cannot be better put. Oroshwa Olkalau Disabled School, Gweshiria Mama County, Noame put in a very good way. And for sure, that is something which touch all of us. Atodo munene wito ha homothi. Gweshiria ni ukuigwa kaundu. Tuga kurekereria tondona Senator Muiru ta Nyogo akuruga githeri. Na kende ndoke arugame riu adeithiriria hau hangi, but before I sit down, Your Excellency, heka undu nguriganirwo, there is something I had forgotten,
And I think it is very critical and aririkani ni aciari haha. Olkarau town, Your Excellency, nituri primary emwe, the biggest primary school, etago AC Primary School. We've been struggling with this primary school, kuikira boarding facilities, dining and all that. But with the retro kitty I have from NGCDF, it is not enough. Not to a day, Your Excellency, tunyihitie, otunyitirire hari ogihota, at least to realize either the boarding facilities to completion, and the dining, which is ongoing as we are talking now. Geuka guikara thi no nyende kuga nyuma na apologies from Honorable Kwenya. I think he was traveling. Mushira muma nake kuria wajikumuhia atigwo constituency yake na Honorable wa Daragwa Gachagua gwicio nake ne gutumite apologies yake. No nyende kuria senator witu okay atwitere ma senator mareme haha umahe a very short time. Actually we are very bad time tondu haha jugire tukire harambe ti maundu maingi, lakini we have taken a bit of time and I think we should respect that. So Senator Medho, now there you are. Na Your Excellency, he mwanake twarugama nake guku mwanake ucio mwethere kawira kande uingiaga tafadhali kada itagwo ngotho mwethere kawira o handu na ni njuge ngoro njega na shukuru. Thank you. Thank you very much, Muthuri Mugathe Bishop witu, Joseph Batia, Your Excellency the Deputy President, mutongoria witu na muthamaki witu wa region ino itu, na atongoria rothe mukite na akristiano othe tumukumia Yesu Kristo. Your Excellency ni gwenda ona ni njoe mahinda manini muno mbere muno ni gucokeria ngatho muno ni ndu wa guka na ni weka wega muno Your Excellency ni ndu wa guka kanitha witu wa Catholic na hakwa nie mwene hari maundu maria ndaneranira ni nderanire ati ni goka kanitha ino ndugamite okigongona-ini giki na tondu thirikari yakwa ikoragwo ya kuga na gwika riu goka ni watuma nyoneke maundu maria njugaga ni maundu mama na ni mandu ani metikia uria ndimeraga ni twaragia nawe ni weka wega muno ni guka nikio hindi atwari nawe Your Excellency wonire ngikunengera thimu mwarie na bishop nigetha bishop etikie ni ma ni tukoragwo twi nawe matiku maingi na ni ngatho muno ni ndu wa guka kanitha uyu Your Excellency ni kanitha uguhiriirie muno andu a me kanitha uyu ni manyitire na njira nene muno atumia aya orona mekirite itambaya aya ndiaragia ndeto ciao na ndingimatengura aya ni manjikire wega na ni andu wega muno makiria o hamwe na athuri ndirauga athuri ni oru no atumia ni maiguaga tha muno makiria. Your Excellency twetagwo harambe haha andu mabanga raini nie ngoka na kiria ndina kio ngaruta ciringi 3,000 atumia makauga ucio waruta 3,000 ucio niwe turenda na niwe mwana witu na atumia kanitha uyu mani undu uria mwana nyenda Ngai witu amurathime muno gutura ndimutiite na ndimurutagira wira na ni mwendamwirire maundu manyu makahitana ndi thabari na ndie kundu ingithie ni mukiwe nie ndi thabari ingithie no ire ingiko ndumitwo tondu ingiko ndi bafu ni mukiwe no nyume na thabuni ni gada ndohe maundu manyu matingihitana. Your Excellency ni ngatho muno ni undu wa kwenda andu a Olkarau na kwenda andu a matura maya na kwenda shuguri citu cia kanitha umuthi twi kanitha rucio wi guku uhoro wa kanitha wa keri ni thengiu muno ni undu wa kwenda andu a guku gwitu matura maya ni turakuhurire thimu twina thina wa andu acio metagwo andu areri ucio wagwetwo haha na uratuteithia muno nigetha andu acio matiga kumomorera andu na Your Excellency ni hari oka undu ngienda gukuhoya andu acio areri riu riria ukumeta nigetha manegenie he kaundu ngienda umere wa mbere ona ko no nginya moke matigokage utuku tondu moko utuku guthiagwo ni mikora na mikora hena uria tudiraga nayo muthenya ucio ni twamarekeire muthenya ucio ngimage goko utuku uria twikaga na mikora no guo tugeka nao tondu utuku tuthiagwo ni andu ega. Wa keri umere matigacoke kurenga mbembe tondu makoraga mbembe riri irathuka maoka makauga kuu ni kwareri makamberia kurenga mbembe tulimagira na theci nao marengaga na banga riu mundu ina theci na mundu ina banga ni megutwira no ina hinya gukira uria ungi uguo ndeto icio no wega matigane nacio nigetha tuthie wega. Your Excellency ni ngatho muno tondu Major Dong ni auga ni mutwikite wega ni undu wa gutuhe fataraitha na arimi aitu ni mararima na ni turamikora haha no hari oka undu tungienda gukuhoya Your Excellency tondu ithu tuli arimi indo ciothe fataraitha ria tureheire ni njega no irari ya mbembe kafataraitha karia getagwo ka DAP kau tutiri turona karia tulimaga nako waru kau tungiona Your Excellency
nĩ tũkũrĩma waru na nĩ tũkũigua wega mũno makĩria na nĩ tũgũkena tondũ nĩ ũhoro mwega Your Excellency. Your Excellency harĩa twagwa kĩharo kĩrĩa gĩtagwo stadium twanerirwo matukũ maingĩ mũno atĩ stadium ĩrĩa nĩ gwakwo o mũthenya twĩragwo nĩ gwakwo no gwĩciria andũ arĩa tũkoretwo tũkĩra matihana tawe rĩu we nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkwĩra atĩ na stadium ĩtarĩ ndĩku na tũtiĩrĩga kũigua kaũndũ waneranĩra gakaga kũhinga gaka nĩko kagĩkorwo ka mbere gũkũrema na niĩ tũkũĩ na nĩ tũgũtambũrĩte mũno rĩu kaũndũ gaka twakwĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũngĩra we nĩwe mũico twakwĩra hatirĩ mũndũ ũngĩ tũkera yaga kũgĩa ihinda rĩaku Rigathĩ wa Gachagua ithuĩ andũ a Karaũ nĩ tũgwĩtĩkĩra atĩ ithuĩ tũtiaciarĩtwo ũndũ tũkagĩa stadium tondũ Rigathĩ wa Gachagua angĩremwo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota na nĩ tũkũiganĩra tukiuge atĩ no gũkorwo tũtiagĩbatiĩ gũkorwo tũkĩheo wa mũico Your Excellency kana agĩkuhĩrĩria kũrĩkia Your Excellency nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ nĩ ũratũteithirie nĩ mũrarehire bill kũrĩa Senate na nĩ aumire National Assembly ya gũteithĩrĩria andũ othe kuma arĩa marĩ thĩ nĩgetha mateithĩrĩrio ndeto cia NHIF manyihĩrio ciringi 500 ciũke 200 na to nĩ njũĩ Your Excellency nĩ mũgwĩka pilot ya program ĩyo mũngĩanjĩrĩria na gũkũ gwitũ Nyandarua tondũ nĩguo tũmũheaga irio kũrĩa Nairobi nĩguo wega mũno makĩria nĩgetha tũgĩe na hinya wa kũmũrĩmĩra kũrĩa Nairobi tũrĩ arwaru nĩ mũkũhũta ũguo ndeto icio mũrenda cia NHIF mwanjĩrĩrie na Nyandarua ithuĩ nĩ twĩharĩirie mwambĩrĩrie program ĩyo gũkũ nĩgetha tũtwarithie wega niĩ Your Excellency ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ nĩ wario ũhoro wa cukuru itũ wa Karaũ disabled na nĩ wario wega mũno nĩ Mheshimiwa Faith na nĩ ario ũhoro wa bathi na niĩ Your Excellency to nĩ ngũĩ na nĩ ndĩreciria nĩ ngũĩ na in fact nĩ ngũĩ na ndĩramenya nĩ ngũĩ ona tũtanakinya harĩa mbere Your Excellency maciana icio kanyamũ karĩa ona ũngĩtuma tũrĩ ranji kanyamũ karĩa gothe ũngĩkorwo wĩhithĩire ka mũthuri tondũ ndathiaga arũgamĩte ta mũtĩ ga ciana iria ndũgatukania na kaharambĩ kau wambe onengere ciana iria nĩgetha ciaikare wega karĩa uma ũnyongerere nĩgetha hothe harambĩ niĩ Your Excellency niĩ kaba ndute mũcara wakwa wothe nĩ ngũhotha twambe tũteithie ciana iria na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ wega na niĩ Your Excellency ndirĩ na ũhoro ũngĩ ngwenda kuuga nĩ tũnyitanĩire nawe ciugo icio ũraria ũhoro wa shareholding ithuĩ hau nĩho tũrĩ Your Excellency ithuĩ nĩ ithuĩ twaikirie kura na nĩ ũtwĩkĩte wega na thirikari ĩkĩgaywo nĩ watũbangire wega mũtumia ũyũ gwĩtwo Rebecca Miano Mheshimiwa nĩ wamũheire gĩtĩ kĩa minister na nĩ ũramũpromotire aratuĩka minister wa trade hau nĩ tũraigua nĩ hega tuoka kũgaya itĩ cia PS kĩrĩa tũrabatara mũno gĩa bara ũgĩtũhe minister mwega mũno wĩtagwo Engineer Mbugua PS mwega mũno wĩtagwo Engineer Mbugua na Your Excellency waigua tũkĩaria ndeto cia bara tũraciaria tũkĩendaga ũtũteithie tondũ Father Timothy ũyũ wĩ haha augaga twathiĩ matu-inĩ rĩu nĩ tũrona nĩ tũkaremwo kũgera cia thahabu tondũ tũtingiuma cia tĩri tũthiĩte cia thahabu o rĩmwe no nginya twambe tũgere cia rami nĩgetha tũkahota kũgera iria cia thahabu rĩu wambe ũtũteithie na cia thahabu tondũ tũtikanakinye matu-inĩ tũmaragie na thahabu tũkaremwo nĩ ũrĩa tũgũcigera igũrũ cioka itĩ cia PS ũgĩtũbanga na gĩtĩ guoka cia CS mwanake witũ agũra kĩnango gĩtagwo Cega wa Mũgo ũkĩmwe gĩtĩ kĩega mũno gĩa CS wa enterprise development itĩ cia board Your Excellency ũtũbangĩire andũ aitũ aingĩ mũno ithuĩ tũrĩ arĩmi gũkũ ũgatũhe mũirĩtu ũmwe wa gũkũ wĩtagwo ha Mũkũrinũ wĩtagwo Macina ngwĩcirie gũkũ ũkamwĩkĩra board ya Kenya Dairy Board speaker nĩ wa haha Ndegwa wa Home ũkamwĩkĩra jaji wa rent dispute tribunal no ũratũbanga mwanake wa haha wĩtagwo Kĩerũ haha wĩtagwo Gatimũ ũramũbanga board wĩtagwo Kenya Mass Communication no tũrathiĩ na ngeithi nĩ njũĩ nĩ wathiĩ mabangĩte no he kaũndũ gatigaru Your Excellency kũringana na cia mathabu maku na maitũ he kaũndũ gatarĩ karanyitana wega he mwanake witũ wĩtagwo Kamau Kotho atarĩ araingĩra thĩinĩ Your Excellency ndeto icio cia itirĩ iranyita thing'a mwanake ũyũ nona nĩ warika rĩakwa Your Excellency na nĩwe nĩ twamũrũgamirie gĩtĩ kĩa MP akĩrũgama gũkũ na akĩgerania na mũndũ ũyũ na nĩ atigĩtie we nĩ akĩgeretie harĩa ageretie mwanake ũyũ ma Your Excellency twana twake nĩ twarika rĩakwa mwanake ũyũ Your Excellency wamũrekia we nĩ ona mũndũ ũyũ na nĩ mwĩrĩga mbere yarĩ na gacuĩrĩ kairũ nĩ ona nĩ kambĩrĩria gũthiĩ kakuhĩrĩirie rangi ũrĩa nona mũndũ angĩgera handũ hena mwaki gacuĩrĩ kau gake nĩ gekũgwata Your Excellency ndũkareke gatunehe ũkĩria hau mwanake ũyũ mũteithie Your Excellency nĩgetha ndeto icio cia tũingĩre thĩinĩ harĩ ũngĩ tũrarĩ nake gũkũ mũndũ mũnene mũno wĩtagwo Nderidiani na ndĩrĩanaga arĩ mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ ũrĩa ararĩ advisor wa ministry ya maĩ na ministry ya health ũrĩa andũ anidi gwĩtia CV tondũ mũraĩ nake o CV ya tene no ũkũmũthira ona no mũmuthi nake ũndaĩ na thĩna ũyũ na ciana nene no ũmũthie o rĩmwe atirĩ handũ atĩ arabatara gũthiĩ abangĩtwo makĩria ma hau ũguo Your Excellency ithuĩ watũbanga hau cia-inĩ icio
ithu tuthiete wega na tuko thutha waku na icio kura ndaigua uretha cia andu angi twari tukura tunini muno guku Nyandarua twari tunini muno na no nginya tutuone tondu mundu uria watwarite twari tunini muthuri mwega muthuri tutite etagwo Francis Kimemia na ikarite thutha waku aiko Kimemia netikirite ri ona rumiriri ake no nginya magitikira nigetha matwarane wega utire mundu uko atigitwo na thutha nigetha tuthie wega ya mwisho kabisa, Your Excellency, kama kiongozi wetu na the senior most leader wa hapa Mount Kenya, Rais wa Jamhuri ya Kenya amesema anataka kuunganisha Kenya nzima, na itakuwa vibaya sana Your Excellency kama atakuja kuunganisha Kenya nzima arudi hapa nyumbani aanze kutuunganisha. Wewe ndiye kiongozi ambaye umewekewa mafuta. Wewe ndiye kiongozi wetu wa region yetu ya Mount Kenya. Wewe ndiye uko pale mbele na Mungu atakuuliza swali wakati utafika mbinguni. Unajua mimi nitakuwa nimeshaingia. Wakati mtakuwa mkikuja pale mbinguni, utaulizwa wakati ulikuwa deputy president na ulipatiwa region ya Mount Kenya, ulifanya nini? Kwa hivyo sisi tuko nyuma yako. Hiyo kazi ya kuunganisha Kenya usichoke. Endelea kuunganisha na we are supporting you 100%. Mimi ndio senator ya Nyandarua. Unajua watu wengine wanaona kama kabisa mimi si senator ndio haria gimete makona ta itare de atu ikafi. Mimi ni senator wa bũrũri wa Nyandarua. Na no aje kile gaba ile ni ndo akudwa cia manu akamete ya mai na migunda maria maturigicirie metitu nyamu cia metitu maundu mothe ni ngoragwo ndugamirire. Sisi kama viongozi wa hapa Nyandarua tuko nyuma yako. Sisi kama viongozi wa Mount Kenya tuko nyuma yako. Na usikazishwe na watu ya gazeti. In fact usiwafuata vile watu ya gazeti wanasema. Watu ya gazeti walisema yule mtu ataanguka akapita. Wakasema wewe ukienda debate utashindwa na Martha Karua ukamshinda. Wakasema wewe sio mtu mzuri ukakuwa mtu mzuri. Hasa ile kitu wanasema wewe fanya opposite. Kama wanakupigia makofi usikubali. Hata Father Timothy huyu anajua. Ukienda kuokoka, uone shetani anakupigia makofi, unafaa kuacha kuokoka. Kwa sababu kama shetani ndiye anakupigia makofi wewe ufai kuokoka. Mtu mwenye anafaa kukupigia makofi ni wa Kristo. Kwa hivyo kama watu ya gazeti wanakasirika, sema kabisa ndio wakasirika kabisa. Usiogope, acha wakasirike. Hata mtu mwingine alituambia ni kufunga nyama na hata si nyama siku hizi. Nyama siku hizi tunajibebea na mkono kwa sababu ni kidogo. Sasa Your Excellency, unganisha sisi ndio ikifika ile wakati ya kuunganisha Kenya mzima, utakuwa tayari umeshatuunganisha sisi. Nie ndikwenda ngeria hau. Ngai witu amurathime muno. Nie no ndimucokerie ngatho umuthi rucio na o muthenya. Tondu aiko manini njikanitie na ligathi wa Gachagua haria mamuthamaki ngaikara haria mane mwajikire wega na nimwajikire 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 wega na ndikimucokeria ngatho macithire ngoro tondu mane mwajikire wega aiko mane kiara arikia kwaria njita mane mwajikire wega na wamenya ora toturi totabwite kiara ho Your Excellency mundu akibanga andu ni abanga ni mundu utana muno tari ora ni njui andu tutiriinuka tene wewe waingira ndege ithe no tuhutigwo ni atubanga weka undu atubangaga ni raini yake ngoragwo ndi hau nigetha atubanga tona ndikire mundu ragietha no hindi ndirahanga. Kwa hayo mengi machache nataka nimkaribishe Senator wa Laikipia Commissioner John Kinyua. Asante sana Your Excellency kwa sababu Mama Faith wa elimu Gitau hapa Nyandarua kutoka 1963 hatujaipata kiti ya commissioner. Wewe ulisema Nyandarua ni mahali ya nyumbani, tumepata commissioner. Karibu Senator John Kinyua. The Deputy President of Republic of Kenya Rigathi Gachagua pamoja na askofu wetu Joseph Mbatia, washiriki wa kanisa la Katoliki na viongozi wote walioko hapa, tumukumie Yesu Kristo. Jesu nene wakioroka niye muthenya wa muthi na maingi ikiuga na gucokeria Ngai ngatho. Mheshimiwa Deputy President, nataka kushukuru serikali ile ambayo mnayoongoza na Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, kwa sababu kwetu Laikipia mambo ya usalama mmepigana nayo, angalau kuna afueni kidogo. Mambo ya askari wa NPR sasa angalau tunalala, kwa hivyo tunashukuru serikali. Lakini tungetaka tuongezewe askari wa NPR todo Deputy President, thigari citu na nitucicokagiria ngatho. Ng'ombe iriku iyo athi kuria matue kwa Ngwaci Mara ni ng'ombe cia iyo to report police station maturagia ng'ombe ni cia rangi uriku ati na iciare mairo mamwe ni micinge iriku niki tugaga thigari citu na kito NPR nega muno makiria tondu matituragia ciuria icio na ni maweni o Deputy President gutire ng'ombe ya blue, ng'ombe ni ya white kana ya buraki, gutire ng'ombe ya blue. Koguo ni tumakamuno tukiuria ciuria icio no turacokeria thirikari ngatho ni guturehera thigari cia NPR.
tugacokeria thirikari ngatho tondu ni maugite ni tukugia na CHV makiria ngirigana rimwe thiini wa bũrũri wa Kenya. Tugacokia ngatho, ni turacokia ngatho ni fertilizer o toguo Meja Dong auga. Tunarudisha shukrani kwa sababu ya pembejeo ambayo serikali imetupatia. Tunashukuru tena kwa sababu ni mara ya kwanza tangu dunia iumbwe kuchukuliwa wanafunzi, walimu wamechukuliwa katika shule zetu, recruitment ya walimu zaidi ya walimu 55,000. Tunashukuru serikali na tunasema asanti na muendelee hivyo hivyo. Iko jambo linanisumbua na nimesikia Medho wakisema hapa, drive wa ukiorio ati andu magikwira uhoro wa shareholding ni ngethumbura ngoria atiriri na niguo ndiroria. Ona ungithoma Biblia yugaga atiriri, uri ukanyumbura thi ona ni ngamumbura kuri awa. Koguo na iguru urakona shares andu aria makaumbura guku thi, mundu uri ukaumbura guku thi, na nikio nie njukire bishop wakwa nigetha ria ngakomburetie maruri nyone tadra Nikemega gakodretie maruri nyone mwathani tarandiganirwo ri ngamura mwathani ndikandathire kanitha itu wa Katholiki kuri orikara una ngiruta mbereca ciakwa nigetha turute wira wa mwathani akanjira kinyua rugama na tondu tagwo John mubatithania ri ukamwena uyu uture ukenaga tene na tene nikio ndirauga uhoro wa kuga shares ciakwa no nginya nyongere matuini. Mheshimiwa Deputy President, nataka kukuhakikishia sisi watu wa Mlima Kenya, sisi watu wa Laikipia tuko na wewe bako kwa sako, tutatembea na wewe na hakuna mtu yeyote atakaye jaribu. Tunasikia mambo mengi yakisemwa na tondu niye Deputy President de murithi na ithi witũ tũrĩ magana ng'ombe ciathiria kũrĩma rĩ hena ĩrĩa ĩkoragwo gatagati na ĩrĩa ĩngĩ yohagwo mwena ĩrĩa ĩrarutwo kũrĩma. Ĩrĩa ĩrĩ gatagati rĩ yarĩkia kũrĩma rĩ yakũra rĩ yehera rĩ ĩrĩa ĩrarĩ mwena rĩ niyo tonyaga gatagati ĩkambĩrĩria kũrĩma. Maya Ngai ndirakĩmenya we niwe wĩ kando, Ruto niwe wĩ ng'ombe ĩrĩa ĩrarĩma nawe wĩ kando. Ngai atũkinyĩrĩria to Ngai nĩ wa matha maingĩ, we niwe Mount Kenya turauga twĩ thutha waku na nĩtũgũkũnyitĩrĩra na mahoya ona indo ciothe iria ikendekana tondu gũtinda werũ nĩ kũmenya. Ndikwenda kwaria ngĩria hau no kuga Ngai ũrĩa tũramuoyo aromũrathima na mwaramĩrie mĩhaka. Na kwa hayo mengi machache nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu awabariki sana hapo, abariki asinsawate na mimi John Kenya. Asanteni sana. Asante sana kwa heshima kubwa Your Excellency, hatutaki kusema zaidi ya hapo. Tumeshukuru sana. Mujitekeria na gitio kinene twite governor wa kaunti ya Nyandarua Dr. Moses Kiarie Badirisha. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, tutaenda haraka kidogo. Nimesema all the other protocols observed. Bishop wangu na kutambua pamoja na kanisa na aria giothe na atongoria othe ndamutambura, no ni ndaheherwo ni Deputy President ajira tugerie kuhiuhia muno tondu he handu kuguthuka. Tuna deputies ma nilikuwa nimeona deputy wa Nairobi, deputy wa Nyandarua. Haya wapigiwe makofi mahali popote walipo. Nimeona kuna the former governor ako hapa na ni vizuri tumtambue, yeye ndiye alikuwa mbele yetu, apigiwe makofi. Governor Francis Doita Kimemia. Na niseme kabla sijasema mambo yangu, nataka nimuite mwenzangu governor wa Laikipia aseme moja mbili ndio tuende haraka. His Grace the Bishop Joseph Batia, our chief guest the Deputy President Jabaitwaro Uhuru, na all the protocols observed, na Kristo wenzangu, God is good and all the time. Nidi koda kwa maigi Deputy President nidi haha ndugamiririe andũ akwa a Laikipia marĩ haha nuthu na tuoka gũkũ nĩ tondũ wa kũnyitĩra wĩra ũyũ, nĩ tondũ kanitha itũ ya Catholic Uhuru Diocese ni andũ matukenagia muno kwa sababu wameshikilia sisi kwanza kwa mambo ya maendeleo, mambo ya hospitali, mambo ya mashule, na kwa hivyo wakati wako na jambo kama hii
Sisi zote tunakuja na ndio tunakushukuru sana kwa sababu tumekuona kwanza kwa kazi ya Mungu. Nondu reigenda gukwira ta gavana Laikipia ni ati wira uria rutagira kanitha tukuonete guku twanakuona guku maita maingi twanakuona kure diocese ya Nyahururu ya ACK no kuruta wira muingi muno wira ucio othe urutaga wa kanitha tuatuhu reke tutungate undu ucio ngingenda kuga patigete tuguku andu a region ino itu ni ngwende ngumenyithie ati muthenya wa ira na waio sisi kama gavana wote wa Mount Kenya region 11 sisi zote kuna jambo moja mbili tumeangalia na tugite na tugatwitua ta governors ta tongoria a region ino ati tukurugama nawe tweka analysis na makiria ni ndwa shareholding tondu tweka mathabu maitu ma CSs aria othe CS tuhetwo within our region for the first time twina makiria 8 aria tuhetwo twakinya PSs almost half ni tuhetwo na ni tondu twikitwo macio mothe ni tondu wako ithe ta ndwara Laikipia county na njira andu akwa mari haha ingi muno ati kuma rire wa kire kuria hindire twahoya kura wa merire watu akohe kura uguo tondu wa radio kuria ohoro wa security ringi matikarira ringi na turenda gukonfirmira muthenya wa umuthi te ndwara Laikipia matirarira kira twabatara wikenia uke kuria tucokerie ngatho ni tondu wa wira mwega rauta kwonte kurugama hamwe nawe na gavana acio ciothe ya region ino maratwire oitwa limwe tukurugama nawe ihinda-ini riri ona ihinda-ini riri riroka na sisi tuko pamoja na sisi watu wa Laikipia maundu maitu tutikwaria haha tondu deputy president Ramia ni aroka kuria gwitu reke tukamwirira maundu maitu kuria no mari andu a Nyandarua mai kwira ri ndukimateithie tondu jirani wema. Asante sana na mwathani akurathime. Thank you muno Governor witu wa Laikipia. Your Excellency otoguo uraigua ni ati ithue taikaria Nyandarua ni tugutamburite ni tuonete kio giaku na ni tukuithikiriirie na tukona ati ona Ngai ni etikirite utuike mutongoria wa itura riri na koguo turenda gukuhe that assurance we ni uturagia guku Nyandarua igai thayo tondu nikuo onawe wassociatete na ni utwirite ati ni ugwaka mucii waku haria Shamata wa retirement. That means warora Kenya ngima no uthie handu othe ucagurite Nyandarua na nikio turenda kwi associate nawe na all your goodies, all your good times, all your whatever times tuguko tu hamwe nawe noguo governor oiga nie secretary wa sereb magavana mau 11 na my chairman ni governor Kahiga kuma Nyeri, governor Irongo niwe whip. Oguo ni maundu tubangite na ni turahetukirie ira ni turarehe blueprint itu by November uria tugwika maendeleo thiini wa itura riri tukorwo na intertrade tukoragwo na flagship projects iria ithimire koragwo Nyeri iria Nyandarua na tukorwo tugitwarithia bururi witu wa central na mbere na you are our advisor, you are our counsel and we are going to be with you. Your Excellency, nekwenda gucokeria kanitha uyu wa Catholic ngatho ti haha ni tondu ithuĩ ta thirikari yakwa ya guku na thirikari ya nene kanitha uyu ni utunyitite itemi muno tondu riria mekuoya uhoro wa education mena institution nyingi muno guku thiini wa county ino iria maratwarithia na mbere makipromote githomo mena institution nyingi muno cia mathibitari taru thibitari igwetwo kwa Ngothi na ingi mena project icio twerwo cia ciana ici who are talented differently noguo ni kanitha wina meciria ma kunyitirira bururi na nikio ndenda ku associate nao ati we are going to work together, we are going to partner, we are going to support them rucine thaa thita na hwaini riria rothe megutubatara ni tukuma support na ngacokia ngatho Your Excellency tondu taru riria twakureheire report oke utuike mugeni witu muthenya wa umuthi ona oragia niri
na nä kawaida må ndå agä tä rwo harambä na njige kuga agathikoneka no His Excellency twamwä ra agoka gå tå support harambä ä no oririe nä arä må tongoria å cio nä atwendete kana twendete. Kwa hivyo Your Excellency karibu sana. Ndikwenda gå cokera maå ndå marä a mothe mario nä leaders acio angä no nä ngwenda kuga Your Excellency nä njå nä twerä irwo kilomita 450 ciarami itirä irakinyanä ra na no twende kå hetå kä ra wabici yaku na mwecimwa kä arawe haha tå thiä na mbere nä getha kä rä a twerä irwo tå gä e nakä o. Your Excellency, electricity connectivity thä inä wa Nyandarua nä less than 60%, na nä tå ramenya gwä kå ndå ikinyä te 80, gwä kå ndå ikinyä te 70. Twagå thaitha reke ona andå aitå makorwo me å theri-inä tume nduma-inä tondå nä njå ä thirikari ä no nä ya kuga na gwä ka. Your Excellency, twathurwo å guo he kaå ndå twarä kanä ire na we mwä na rais må kä njä ra tå gerie kå banga å rä a barabara cia Nyandarua igå teithä ka. Twethe mbeca nini må tuongerere nini nä getha barabara ici tondå nä ciatigä two na thutha må no na gå kå nä kå irio ciumaga. Your Excellency, mwaka å yå thirikari itå ya kauntä twina ma MCA macio me hau tå raigire mirioni 200 cia gå thondeka barabara cia gå kå kauntä ya Nyandarua, na tondå nä mwatwä rä te atä tå ngä kaiga merä må gatå he merä no tå gä kå rie Your Excellency må gä å ke må tuongerere nä getha eronino ä kä rä kie å guo tå coke barabara-inä tå thondekere andå aitå nä getha makorwo matarä na thä. Tå racokia ngatho nä tondå wa coolers iria twerä irwo na nä tå ramenya mweri å goka gwä kinya Dithemba nä tå gå korwo na coolers cia iria 30 thä inä wa Nyandarua. Nä tå bangä te kå rä igå twarwo o wondi nä gå korwo na ĩmwe na wondi iria ikä rä na iria rä ingä iheo 2 na tå gacokia ngatho tondå mwä na president nä må ratå acuati nä må kå geria juu chini bei ya iria ndikanacoke thĩ wa 50 shillings either 50 na gå thiä na igå rå rä ngä gakä ria hau nä kaba thirikari ä gå re rä tuo rä a må tu tondå andå aya nä marutaga wä ra må nene må no gå tå ma kå produce kiro ya iria. Your Excellency, no twarä nawe harä a rä Oroborosat tå kä mä tuä kania nawe yå mä te twä na må bango wa conservation na mweri 26 mweri wa 11 nä tå rä na Lake Oroborosat Marathon na nä ndä rerirwo nä andå a Nyandarua ngwarike ta må geni å goka nawe å thiä kilomita 5 kana 10 irio kahota na njä re andå a Nyandarua othe tafadhali må thenya å cio wa mweri 26 November ona atumia arä a akå rå gwä kilomita 2 acio angä 5 10 ihenya rä a inene rä gakorwo rä 21 kilometers. Members of Parliament, mama county senator, tafadhali mkuje tutembee hiyo ndio tumalize. Ninaenda kumaliza na shukuru Your Excellency, county headquarter ni kuisha inaisha sasa. Na mimi najua ulikaa chini na magavana juzi, ukakaa chini na treasury na ukapanga vile ile pesa inakaaga huko kila wakati. Inakaa ikirudishwa. Itolewe ndio tumalize county headquarter ya Nyandarua nigetha andå a Nyandarua onao meigue me thirikari-inä na nä tå retä nä gå gå thiä å guo. Affordable houses, Your Excellency, Nyandarua nä ithuä tå rarä namba 4 thä-inä wa Kenya kå launch affordable houses na nä tå ramå cokeria ngatho. No he handå tå rakä rä namba 1 to namba 1 na 2 na 3 marä ma gavana atumia no namba 4 arä gavana Patricia oguo harä arå nä na gavana namba 1 oguo tå kä rä o mbere tå ngä eria atumia rä u gavana tå kä rä ndä mwe oguo no nginya gakä heo gatä o kau ka namba 1 harä arå atumia nä tå matigagä ra rä ngä matigakä rehe thä na. Nayo industrial park nä tå rariricire contract ira oguo any time tuko tugita waziri na wabici yanyu tuke riu twike ground breaking nigetha andu a guku
ohoro wa value addition ya iria ya waru ya njugu to niguo tweriire andu aya iyo niyo njira ria president hamwe na deputy president matwirire ohoro wa gwikira mbeca muhuko. Already 500 million cie muhuko handu cieterire kuruta wira ucio nigetha andu mekire mbeca muhuko. Na ithue twina MCA yakwa murona haha turathire turauga tukuruta o wodi milioni 3 icio ni milioni 75 nigetha tumuhe AI mbegu cia AI cia ng'ombe quality nigetha tuthondeke ng'ombe cia guku na tumuhe mbegu cia pyrethrum nigetha andu itu mekire mbeca muhuko. Your Excellency, na maundu mau ni megukorwo me mega. Ndakena speaker neuga bill ni kurekera rika na twarikia bill ya alcohol ni tugukimisign nigetha uhoro ucio githie wega. Gwenda nginyehia hau, Your Excellency, na ndikiwe kana waziri ndiramuona haha gwiciria ni waziri ukogeithania salimiana. Our bishop and the clergy, the Deputy President of the Republic of Kenya, our leaders, and all people of Nyandarua, Mwathani Agoshwo. Your Excellency, this is my first appearance since I was appointed the Minister for Investment, Trade and Industry. I want to thank His Excellency and yourself for finding me fit and able to take that docket. I want to assure you that we want to make Kenya a preferred destination for investors, for manufacturers, and for traders. We shall do this with humility, dignity, hard work, and above all, the prayers of God's people and the will of God. Thank you very much. I will come back home to say more, but for now, I know time is not on your side. Mungu awabariki. Asante sana waziri. Ya mwisho kabisa, JM Hospital, Your Excellency, kulikuwa na mpango ya kujenga hospitali at 1.5 billion. Na serikali kuu ilikuwa itoe 500 million. Na sisi kama county tuchange 1 billion. Sisi tumeendelea kama county, sasa imesonga sana, inakaribia. Kwa hivyo tunaomba utaongea na waziri wa health ili hiyo 500 million itoke, ndio tumalize hospitali, tuifungue wakati huu wenu, ili tuone kwamba yale tuliambia wananchi wetu wamepokea. Kwa hayo mengi, mumefurahi sababu ya mgeni? Mumefurahi? Haya, tusimame sisi wote tukaribishe mgeni moja. Viti, baba wetu askofu, kanisa, waziri wetu wa uwekezaji, biashara na viwanda, Rebecca Miano, gavana wetu Kiarie Badilisha na gavana wetu Irongo wa Kahora, senator wetu Medho, mjumbe wa hapa bwana Kiaraho, women rep wetu Faith Walimu Gitau, Mheshimiwa Speaker, members of the county assembly, wale viongozi wote tumekuja na hawa, na watu wetu wa Alkalau, watu wa Nyandarua, muriega tumukumie Yesu Kristo. Unenda wa Yesu roka, Ngai mwega, na hindi ciothe. Ngai iciarira Mwathani agoshwo, Mwathani agoshwo ringi. Akristo aitu muri okuo, tutiagikera no guka, tutigiukire, aitu twakimukora. Bishop thengio, na nindachunga muhera ni twacererwo.
atongoria ne mathithikaga muno riria urajitire bishop njuka igongona riaku marabangira hitukire kuru na kuu gwetagwo maingo kibibiri ati ngeithie ciana ndakora ningi bangirwo maundu ta 10 ndakiamba kuhingia twacererwo ni mitha koguo bishop witu tukariganwo ni gutuhoera na muthenya ungi tutigacererwo muthenya wa igongona turiukaga tutagucererwo twage kubanga wira ungi tondu tungiendire gukorwo guku igongona ria mitha tuhoe hamwe na nigetha tugie na ngwataniro iria yagirire. Nie ni ndakena muno ashirika itu wa Catholic twarigie na bishop na mafathers aitu reverend fathers na makijira njuke na atongoria tunyitanire wira uyu wa Ngai tondu wira uyu ni wira nie na president wendete kuruta ithuĩ tuonire uthamaki kuhitukira mahoya na thirikari ino itu enyitirirwo na mahoya na eguturio ni mahoya na gutire hindi tukaringa wira wa Ngai theru. Ni kuria gwitu nyumite kuria mwena wa Nyeri ndire ndaigua mundu uthinite ni kuruta nyumba-ini ya Ngai. Ndiukaga guku Nyandarua kwi mundu wana thina ni kuheana nyumba-ini ya Ngai. Koguo reke ituke twake makanitha maitu nigetha twakire Ngai witu nyumba njega na muno muno uguo wikite bishop na fathers yaku ni mwiciritie wega muno tugie na kindu kingirehagira kanitha besha nigetha ria maundu marituhora marituhiri ya covid ashirika makaga kindu mangiruta hindi ya kuhotha wira wa Ngai ndukanarugame. Koguo nie ni ngwenda kuga project hiyo ni ndamenyita mbaru na nitukunyitanira na koguo toka ni undu uhoro ucio na niguo uturehire tutire na maundu maingi tukire kuga reke tunyitanire na Kristiano tunyitanire na bishop witu fathers aitu ashirika aitu atimia aitu ashwa atuthuria CMA tuke turute wira uyu haria Ngai agutuhotithia kungituika tutina kinya hara tukwendekanaga tutinogete guka no tuguka tukuruta wira uyu ona warika twanjiririo ngwira Ngai nduthiraga tikuga ati twarikia project ya wira Ngai no arugama tuguthio na mbere na gutaithania koguo itanauga maundu meri matatu maria ndorio ni atongoria no ngwenda kuoya mweke uyu tondu kuma mwatwika wega mugituhoera mugituhe kura ndiri ndona kanya ga gucokia ngatho na ibuku ritwiraga haria 10 mahonirio no mwekire ate ona ni ndoka gucokia ngatho andu akalau andu a Nyandarua andu a Laikipia andu a kuria Mucungui handu ha munene wakwa President William Ruto na nie mwene na timu itu ni mwatwikire wega na twario horo wa matutiari handu hega tadie madari handu haceke ithe muti wara dari ni mwajikire wega mwika president wega na tutikanoga ni gucokia ngatho koguo Kristiano andu a Kalau andu a Nyandarua andu a Laikipia kuma ngoro yakwa thiini ya mukirai ngatho ciakwa. Mambo ya hapa Kalau, mambo ya sewage ilikuwa imekwama kwa muda mrefu. Tumeisukuma sasa imefika 95%. Mheshimiwa Keraho umesema vizuri, tulikuwa na wewe kwa kamati ya barabara katika bunge. Na kuna wale waliwachwa nje kwa implementation ya hiyo project. Utakuja ndio tuketi chini na wale wenye hiyo project tufanye review of the design. Tuone zile adjustments zinaweza fanywa. Hiyo kazi ikamilike, Rais wetu William Ruto akuje atufungulie rasmi ndio hii munisipaa ya Kalau ikae vile inatakikana. Ya pili pia kuna hizi barabara zetu za hapa township, mimi najua vile ulipigana na macontractor 4.6 kilometers sinasonga. Kama kuna pahali imekwama ukuje ndio niweke jack nipige 4 wheel itembee haraka. Ndio pia zizo tukuje tuzindue siweze kukaa ile njia inatakikana. Pia mumesema mambo ya barabara ya Nyandarua.
Mimi ni mkaaji wa Nyandarua, niko pale Shamata, niko na shamba hapo. Napanga maneno yangu kidogo. Mambo yangu ikiwa mzuri nitaanza kumwaga mawe pole pole. Ndenda gwaka gathingira hau njukage hau guikara hau na thuri. Nimuko ndajuke? Ona ni mukirira ne barabara turarira hamwe na inyui. Koguo turari kuunda president turaruguria barabara ya rami, barabara cia maramu. You are spot on, viongozi wa Nyandarua. Nyandarua, having been a settled area, has been disadvantaged since independence. Because the people of Nyandarua came from Kiambu, others from Ranga, others from Nyeri. They settled here. Na pale mbele hamkuingia kuongozi vile ilikuwa natakikana. Kiongozi alikuwa na ushupavu kabisa. JM Kariuki, mnajua ile ilifanyika, hatutaki kurudia. Nyandarua ikakosa kusukumwa vile natakikana. Rais William Ruto, kiongozi wetu, na mimi tumeamua there must be affirmative action for the county of Nyandarua. Nabadilisha kama umechanga 200 million ukuje tuketi. Because tunasema ni aibu kubwa sana. Wakulima wa Nyandarua wanalima vizuri, chakula inaharibika kwa shamba kwa ukosefu wa barabara. Hiyo ni kitu ambayo hatutakubali. So you have raised, rais na mimi na sisi zote tutatafuta pia how to match that amount. Hata tukiendelea na rami, na rami ni nzuri sana. Vile Medho wamesema mnataka rami ndio mjitayarishe kwa ile barabara ya dhahabu pale Miguni. Lakini wacha kwanza, hata tukitengeneza rami, hata hii ya maram ya kutoa chakula kwa barabara pia tutengeneze. Ndio chakula itoke kwa shamba ifike kwa soko. Nyandarua feeds Nairobi. It feeds Mombasa. It's a very important county in matters food security. Kwa hivyo hiyo maneno tutapanga, na mimi niko adwa manyu thutha dauga adwa kwa bora makahura. Ni ikora ciana cie metharorete ciaku. Ona ugiciendete ateri ni urikirika noni ciaku. Koguo njuge no tuguthie twikite maundu macio na maria mangi magiru ni gwikwo, na ohoro wa TVET kiaraho ni guka tuthondeke we ni wira twikaga maundu maingi muno ti kwenda kwanirira ithuire mumianiriri ke tubange tu maundu monekaga matagutinda makiario muno. Atitha manyumete thutha dauga andu marorwa gore ara maikirie kura na gutire na thina. Ni nguga riu tukirute tubange ukadingetha tuikare thi tubange aba hii mambo tutokea bao karao watu nakuja kubomolewa na kufurushwa akina mama na watoto. Hiyo ni maneno yawezekani. Rais William Ruto na mimi tulipeana ahadi ya kwamba serikali yetu ni serikali ya mahasla ya wananchi wa kawaida, na kama watu watatakiwa watolewe pahali, kwanza watengenezewe pahali wataenda. Na kwa hivyo mimi nitaka kushukuru viongozi walinipigia simu. Nilikuwa Mombasa, na mimi namba yangu ya simu ni ile ile, na mimi huchukua simu. Wakaniambia watu ya reli wamekuja usiku kubomolea watu. Mimi nikapigia regional commissioner pale Nyeri, anaitwa Frederick Shisia. Nikamuuliza hii ni maneno gani iko hapo katika mkoa wa Kati, na tulisema hiyo maneno hatutaki. Akaniambia ana habari. County commissioner ana habari. Askari ya reli wametoka all the way from Nakuru wamekuja kubomolea watu hapa Nyandarua. Mimi niseme namna hii, na nikamwambia wakwende ama wataka kunijaribu mimi. Nataka niseme namna hii, if any of our police formations want to do some work in a county, wafike hapo kwa county kwanza, wapige ripoti to the local police station. Waseme tu kwa area tumekuja kazi hii. Ndio waambiwe vile area hiyo inakaa. Msio wewe na murarika muroki. That is a standard operating procedure of the police. There is no policeman who can come from Nakuru to come and supervise the demolition of structures and kiosks and shops without having a conversation with the local security committee. And I've told the MD of Kenya Railways, we don't want to hear that nonsense again.
If for a reason or another people must give way, there must be a discussion. Nao viongozi wamechaguliwa wahusishwe. Hawa ndio wenye kuwakilisha watu. MP akuwe hapo, MCA akuwe hapo, women rep akuwe hapo, senator akuwe hapo, governor akuwe hapo, wazee wa nyumba 10 akuwe hapo. Hiyo maneno izungumuzwe, tuseme watu watahama wakati hiyo ama ingojwe tupange. Nitwale tangu. Kwa hivyo mimi nilisema hiyo watu walikuwa wametoka Nakuru, nikawaambia warudi Nakuru. Wasikuje hapa kuleta maneno. Hata wale wako hapa hawezi toka hapa kwenda Nakuru kuleta maneno. We must dignify the Kenyan people and we must be sensitive to our people. You cannot come at night and make people homeless. You cannot come from far and you don't know the history of those people and their livelihoods and bring their lives to a halt. It's inhuman, it's insensitive. The government that we have, led by President William Ruto, is a responsible government. Hao viongozi wote walichaguliwa pamoja na mimi na rais. We are one people serving the same people of Nyandarua. Hakuna mtu wako na mambo yake binafsi. Kwa hivyo I want to encourage governor and the whole leadership mkanyangie hapo. Tunataka amani. I want in a very special way to express my gratitude to the county assembly honorable members of Nyandarua for dignifying the people of Nyandarua. Ile muhula uliopita kule kulikuwa kunakaa kama Yugoslavia. Hata hao MCA walikuwa huko, tuwatafute tuwapeleke huko Israel mahali kuna shida. You oversight the governor so that he does good and decorum. Kama mkiona governor amepita pahali, mnamuita, mnaketi, mnasuluhisha. But the way you are doing is the way to go. Speaker, na kuomba tafadhali, hiyo bill yetu ya alcoholic drinks bill unimalizie. Ndio sasa mkilete hiyo bill, hii watu nalete pombe baya hapa na bangi, tunyoroshe hawa. Atimia ndio na bere na kura na jaga tutile. Koro president nani tutinaigirira. Wali ohoro wa ma. Thutha wa miaka 10 nyumba yitu no guthirira thiraga. Njohire yothe njuru irabangitwo yothe karorio guku kirima gya Kenya. Na ni andu mataratwendagira wega. Na nyine uri ramenyire matutiendetwo. Thirikari irathire ndiratwendete. Ikarekereria njohi ya kunina ciana citu thumu irendagio muthenya barigi cia andu meroreire na gutiri mundu ungiaria. Njohi ira yothe ya kuraga ciana citu iraroretio guku kirima-ini gya Kenya. Imwe kanorio Nyeri ingi buraga Kiambu guku Nyandarua Laikipia. Ndauga twaje na president Ramera matige. Ndio tuthiite wega 70% we have succeeded. Watho cio wekirwo nitugu kaza haria atigarite. Na maciu baitu tondu mwiguku ndimuthaithe tondu turorete thiguku. Na ni ngumwendera wega tondu muri andu a nyumba yakwa. He maciu turenda kuingata maigana ona. Mbere ya Dithemba. Tondu turaugire thiini wa location andu acio ri matingeikarania cibu na njohi. Umwe no nginya ere. Ni warama. Na riu mwene gutua itua ni cibu tondu njohi ndiri na hakiri. Njohi ndingitua ni kweraga ndingikate. Mundu na mwene cira no ni cibu. Na cibu aya tondu andu aitu mena atimia, mena ciana, mena twana, no mararera, no twende mathie na mbere na kuruta wira. No na ni ndingigitikira magite mutu wakwa. Mundu arore mutu wake. Ndingiona ni magwita wakwa nyambe njite wao mbere wakwa taraitika. Oguo macibu da muthaitha please mugerie haria atigarite muninde njohi iyo. Na ni ndimurugamiriire gutiri kundu mugutwarwo nigetha ciana ici citu cigie na haria igukurira igatuika andu mena kene, andu mangirugama memenyerera moke maciteithie ciana ciao na mateithie bururi uyu witu. Cibu ni ndamuthaitha ndinyihitie kuma ngoro yakwa thiini muiguire ciana citu tha. Ona kwa borithi tikumaiguira tha, inyuĩ muri aguku no mumaiguire tha. Mutikareke ciana ici citu ithire mwena kirauni. Kirauni kiu ti vati ni gya guteithia andu.
kakira uri gikiri vati ite tigia guteithia andu ni ndamuthaitha muno macibu maitu ndinyihitie muno ndi deputy president wanyu ndi mwana wanyu ndi mundu wa nyumba ino itu mamutikareke ciana citu ithire twiroreire na inyuĩ atongoria na inyuĩ mũkĩmenye mũmenyerere ciana ici ciathira ka inyuĩ mũgathurwo nũ ona inyuĩ mwĩyende katiguo ciana ici citũ korwo matutini wa ikinya rĩu tũroire na president mĩaka 10 ĩgĩthira tũngĩrendirwo tũkinye harĩa andũ aingĩ mendaga tũkinye tũkorwo tũtirĩ na wĩingĩ tũkorwo nĩ gũthira twathira tũkorwo namba 2-3-4 na ithuĩ tũtingĩtĩkĩra na kwoguo mbara ĩno tũteithania andũ a kanitha mũtũteithie bishop na mabatha mũhunjie ũhoro wa njohi andũ mamenye tũtirĩ na ũru tũrenda kũhonokia ciana ici citũ nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũrũgame na bũrũri witũ rũrũgame na ciana ici igatuĩka kĩrathimo harĩ aciari ao ũkũrũ-inĩ wao ikahota kũmateithia hau nĩ ngwenda mũndeithie na mũhoere ũhoro ũcio macibu maya maitũ manjigue ma MCA maya matũteithie na watho gavana witũ atũigue ndagetĩkĩre kũheana license atĩ o gataũni nduka ciothe nĩ mba reke gũkorwo nduka okorwo nduka nĩ 10 mũgwanja ikorwo nĩ nduka mũkawa ũmwe bucheri ĩmwe na kĩrabu kĩmwe no rĩu nĩ bucheri ĩmwe kamũkawa kamwe nduka ĩmwe na mbaa mũgwanja hau ũguo itũraga kweli ũguo mbeca ici gavana tũkĩũngania nĩ cia kũruta wĩra ũrĩkũ rĩu tigĩ ũkĩũnganithio gĩake mocha rĩrĩ ciana citũ cione gwa gũgĩtwarwo ciahurũka rĩ barabara ici tũraka rĩ cigathiĩ naũ rĩu please reke igoti rĩu rĩa njohi tũtigane narĩo mbeca iria mũkũngania nini cia njohi itware ciana citũ mwake rehab igoti rĩa njohi mũtikarĩtware barabara-inĩ na maendeleo-inĩ ti igoti rĩngĩtũteithia reke tuoe tũbeca tũnini mbemwe hau kangĩ hau ĩngĩ hau irabu ici nĩwe ciĩkĩrwo gũkara taũni irabu iria nene cia arĩa maranyua njohi iria ndũrũ na iria cia goro moke makĩnyua icio macoke mainũke no ciana ici citũ itikareherwo thumu atĩ nĩ njohi itikenderio bangi macibu mwĩroreire na nĩ mũĩ andũ arĩa mendagia cibu nĩ mũĩ andũ arĩa marehaga njohi njũru cibu nĩ mũĩ cibu mũngĩtĩkĩra njohi ĩno ĩthire no gũthire ĩngĩthira ndamũthaitha ndĩ kanitha-inĩ macibu maitũ mbere ya bishop na kĩgongona please mũiguĩre ciana citũ tha tondũ mwĩna mũcara na mwĩna kĩrauni mwĩna uniform mũtũteithie niĩ ndĩrarĩrĩra rũrĩrĩ rũrũ ndĩna ngoro nditũ na niĩ ndingĩtĩkĩra na ngahoya Ngai andeithie atĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rũgũthira ndĩ gĩtĩ-inĩ nĩ ngũgeria harĩa Ngai akũhotithia na inyuĩ mũnyite mbaru nĩ mũkũnyita mbaru kei tũhonokie ciana ici citũ tũgetĩagĩra ciana ici citũ koguo ngĩrĩkia nĩ ũndũ wa ciana icio cia disabled na sister Stephanie araria gĩkũyũ kĩega nginya kũngĩra rĩu ndamwĩra no angĩtũgũceria iratũ hakwa hianane na ithuĩ so sister Stephanie tutapanga mambo yako I have heard nitapanga utapata heshima yako vile mheshimiwa ameuliza makaratasi yote wewe ni Mkenya kama umekaa hapa 60 years you are one of us ni rangi tu tutakupaka utarane na sisi kwa sababu gĩkũyũ araria kũngĩra nĩtiguo tumenyitĩrĩre na Medho amesema mzuri nisaidie hiyo watoto nitawasaidia nĩtiguo kuja sister kuja ndekereirie ciana icio cukuru ĩno rĩ cukuru ĩno twaria na kĩaraho cukuru ĩno ya disabled thirikari nĩ ĩkũmũhe ciringi milioni 5 alafu leta hiyo kuja sister nĩgetha tondũ ndathĩ ũkatwara ithuĩ tũtikĩrĩirwo twakwa na nĩ twakĩndũnga hau wega na tuonengere sister shilingi milioni 1 apange twana tũu hii ni milioni 1 upange hiyo watoto wetu muanze kuwasaidia sawa sawa yokwenda kuuga kaundu ukauga kaundu kuja useme kitu. Thank you very much. Nĩ wega mũno ciana nĩ citũ ti ciakwa tigwa na ithuĩ tũtikorega ona ũmwe gũthondeka akorwo ndarĩ mbeca
ne tokoria, ona ne kanini tono ne mateithagio, ne ando a italianini. No, gutire mwana, atigo, odinjo, tondo, dare mbesa. Tiwa. Nego. Oe akaota kuga chamge, but anyway, uga nego. Asante sana, siana nesito, and they are very happy when in the area ando moka kumageidia, ne mamakaga. Tondo mena ugima. Yes, the last day there was the Polytechnic, Rorie. Yeah. They were shocked to see our children are behaving because we feel them like a family. We don't accuse them, and we teach this one, and it has become a natural. Kendo que é natural, digo. Do fataire kuga ende sio de tiga weka ho. No, ona katagate kao, muga ka, uri eka ga oru. Tiga. Katagate kao. This is growing a new idea of disabled of Kenya. They are able. Nego. Newega muda. Newega. Na motikai komaka mongere na kana ena gadena. Nekeheo. Thank you. Mosari enjera e koagira no nekeheo. Thank you. Sorry. Aya, urai sawe. Yara mtaira mwega. Yara mtaira mwega ko ratwana twitu. Keto gatumuteithiririe na thirikari ni gutuma ciringi milioni 5 nigetha mamenye wira makuruta mheshimiwa ni aguka nigetha tubange. Kwa hivyo mimi nataka niseme asante. Niko na salamu tele kutoka kiongozi wetu mkubwa wangu Rais William Samoei Ruto. Mmepokea? Na nake ndio mama kwa madhari ni andu wanabesha. Ni andu wana mchango wake niguo. Sasa tunataka tuokote pesa kwa sababu tunakimbia. How do we go about it? Father, Reverend Father, how do you want us to proceed?